moko kukindira handiko riu gakora bara iyo ni yaremirwo na ndinekirwo kindu mbura igire cio iria igathuka na biu igatuika ndirathiika riu andu magakenjuria atiriri riu emwe simu agacoi niki uthondekire tumibuteti turikiumagira tukaingira bara nene iriku riu ngaruta wira munene muno nigetha ndikahurwo wa kumatariria bara ino ri ni ya thirikari nene undu ucio ngi ni ugathie primary school ucerete aciari makihinga ukerwo irathi ici ni iroira ukamatariria irathi ciakwa iria batie gwakari ni cia nathari ECD ugakenjia kumatarira riu ni mwakiona ECD cia gwakwa kihumbu-ini njakite ciothe ndigite igiri no matira understand atiriri waka ECD ino ya thakara muno no irathi iria ciare cia primary ni iroira koguo ningi propose na inyuĩ tondu ni mukona influence nene muno andikia mohoro thirikari itindikwo ikire mbeca njiganu cia civic education tondu wanjikwo hau no wangeteithikira hingo ciothe rĩrĩa thirikari nene irenda gwĩkĩra mbeca cia civic education ĩkagira tũbeca tũnini ũgakora gwekwo kamũcemanio kamwe thĩinĩ wa wodi na niĩ ndĩciragia kĩu nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo continuous kĩndũ kĩrekwo hĩndĩ ciothe every budget financial year thirikari ĩgĩkĩra mbeca ikaiga ici nĩ cia public participation nega twarithio ũrĩa kwagĩrĩire tondu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ public participation yekĩrwo rĩ yahanaga tarĩ ahecimiwa maheo platform ya gũthiĩ gwĩka siasa rĩu koguo nĩ ingiuga public participation ĩkorwo yacaririo andũ technical makafacilitate magathiĩ o matũra magĩthomithagia andũ na makorio ciũria nĩgetha Wanjikũ agataũkĩrwo tondu ũguo waiga rĩ ũrenda akiona wĩ mũndũ wa gũcikica wa Kenya na ndarora ngaiga ona harĩa ngwambĩtie naho kuga utongoria ni ukwenda kurorwo haria mundu imite ri andu magithurana ri taro inyuĩ rĩrĩa mwambĩrĩirie tabarĩra ĩno ri tabarĩra ikurite muno ni kuonania inyuĩ thĩinĩ wanyu no korwo mwe journalist ri mwina leadership tari we no wonanĩtie we na korwo thirikari no yuke ũguo tari wĩrĩa tugathondeka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yuge Mike no atongoria handu fulani ni roneka wĩna handu umite ni kana andu akwanyu makiuge atiriri ine Mike yo atongoririe kimuri gikiambata guo ri tutinge mwetha handu tungimutindika ugi ucio akoragwo naguo atuike wa kutungatira guku macinani to tarinyi muikarite ha mugikoragwo na ugi muingi muno ugaigua Madam City ni akwira kiugo kameria muheci agakwira kiugo gacoia okakwira kiugo riu we mundu very polished no dikiro ndo ndaiga ndo ndire cina goro kama kemenyia gatia kamenya Madam City reke toke na gwaku kuria Kanyanya-ini twanaikara nawe haha twanaririria maundu maria andu maragerera tatuhecia gwaku na kana nakuo gwaku andu no mara understand wira waku we mheshimiwa wa City na mheshimiwa waku ni kihungi na moikara na andu riria muguikarania na andu to ni njuyo na we wa ground kurathi ati wa mbere gucokia thutha hanini hari muthuri wa njira ati handu haria Kanyanya-ini town hari na kimuti gietagwo Munyenye na nikio andu mahoyagira hakuhi na Unitas riu gituika ni Kanyanya-ini au Munyenye-ini niho ritwa riumire muthuri witagwo mwarimu wa kuria Ngoi-ini wa Nyeki riu ndathire ngurora na ni ndakora ni nguikara ngathi hau ona ni ngumeta hau athuri acio tukiaragio ndaigua muthuri MCA awa colleague wa CBD auga ati kwao Nairobi gutiaragio maundu maria mega na ndeciria ati mheshimiwa Gacui andu matibatie kwaria mabatie kuona mabatie kuona ni gwikitwo mabatie ku feel na go touch tondu gitumi kia devolution kana guthondeka county government na ginya guthondeka ward ni ukinyiririe utungata kuri mundu uria wi the view na gitumi gia ithuĩ tuthurwo ta MCAs ni uthie ukinye ku mufuteti-ini nigetha wike kaundu uthikiririe andu acio maundu macio merwo ni mheshimiwa haha my senior no umakinyiririe amwe mendaga itawa murika muithi imwe aria angi marenda kabarabara kau gathondekwo aria angi marenda ndaraca ithondekwo koguo ngigucokeria ni ati andu matirabatara kwaria marabatara kuona na we MCA na governor ni nyumubatie tondu nyumu akeneirwo gathirikari gakiuga giaturwo kuria national gakiregwo haha ni mubatie kureka andu ona matekwaria ni marona na ni marafeel njoke Kanyanya-ini ngwire ona ndi ndathurwo ndakorire kaunti ikarite thi emine ward ikarite thi tondu miaka te yahitukite ni gwakoretwo kurugirirwo hihi ni undu wotetia kana wa maundu mangi
na ningitua itua uguo mheshimiwa uga ria guikaraga thi na andu akwa maita maingi na maingi formal and informal fine uguo maicini uga ri nitubatie gwika civic education njega no ningiona ithui MCAs tondu turi andu a Wanjiku no ithui tuthia matanga no ithui tuthia buying center-ini no ithui tuthia social functions na rimwe ni wega tauni ni njikaga uguo nginya ta kundu gwitagwo Karurumo ngathie bunge informally ngaikara na andu acio thi ukenda kumenya thina wa guku ri ni uriku guku taru andu a Karurumo ri makanjira ithui city kuma riria thio biro tutiri twagia thibitari ngacoka county government ngaria na governor tukamba tugatwara thibitari tari emergency noguo niguo twikite ni tuthondekete feeder roads ndagicitariria kuria Kiangenye kuria Kiahiti tondu ucio niguo wira uria twagirwo ni kuruta ni tuthondekete irathi cia nathari o uguo irathi ta 12 ona ti ta 12 ni 12 kuria Kanyanya-ini tugacithondeka imwe tugacirenovate weru imwe tugacithondeka tondu ciari njuru biu nie kiria ndathomagira Nduini primary school miaka ira ndathomagira ni ukundura ukio riu ningiriagite gacumbi ndiragikorire kihana oro uguo nie ni ndirathondekire kirathi kiu ndiragiaka ndirekirira ciana telazo ndirekirira ciana ceiling na turakira matawa ikura kihana city na kurahana tari academy nigetha ciana citu cigie na self esteem na muthingi mwega cirio nini na tikimwe ni 12 kundu ta Kivutha kuria Kanyanya-ini na nijo ni maranyendorera ndakorire ciana ithomagira kirathi kimwe cia PP1 irorete na guku na cia PP2 irorete na guku riu aya marathomithio cia PP2 ni advance anao maronio kwandika gucora thi that was an emergency case tukiamba tugithondeka kirathi kieru kundu ta kundu gwitagwo Gatang'ara na kwenda korire kirathi kira ciana irathomera kienjukite irimo na mwana no aharuke iganire tondu giatigitwo ni kanitha 1978 kanitha wa thama watiga ka building ka Magoko ugithama ugithio giaka kanitha riu ciana irathomagira hau irathi 12 ni twakite ni tu supportaga governor witu muno guthondeka policy njega cigutura itithĩtie andu a Murang'a wa mbere tukamuthondekithia policy na tukaimplementithia na tukamiuma thutha nigetha turore kana ciana citu ni iranyua curu na ciana citu riu ni nyuaga curu ciothe county ya Murang'a ona kihumbu-ini kwa mheshimiwa gwakwa Kanyanya-ini ni nyuaga curu na tukamake sure ni curu kiri na diet njega ni tucokete tukanyita mbeu itu njithi ni kwina thina wa unemployment na tutingihota kwandika andu wira na tukanyitana kitu anake 30 o wodi na maicini ari haha ni ukonfirm uguo na ni tuma engageaga civarua tugacoka tukamahe kothi tugacoka tukamahe mwina Murang'a Youth Service MYS ni tukoragwo na every now and then twikohotia kana mheshimiwa ri ya mugwanja tuthie tutuete anake na iritu itu tukama engage farua na tukamaheo na responsibility ya kumonia kuruta wira na moko mao tukacoka tukamahe kothi mundu iri kwenda na capital kanini mundu athie kambiririe wira na twamahe capital iyo tukama exempt igoti mwaka mugima nigetha mahote gwicokaniriria tondu ithuothe tutingikeiganira maobici-ini no tumonagia wira wa kuruta wira na moko na niguo wina mbeca riu thiku ici wamenya gukinda njuiri tari uguo nginditwo wega mundu ni arainukire na mbeca guthondeka ndwara ta ici guthondeka mai carpentry mawira macio ma moko anake itu tukoma equip na woete anake 30 o ihinda ria mieri 3 anake o wodi ni ukuona gikundi kia anake aria tuhotete ku engage ni tuthondekete thoko kuria Kanyanya-ini ni thondekete thoko ya icici na ni tuthondekete foot bridges tondu mathina macio nimo magia mundu wa kawaida mundu uria na kuria Karura utangimugira na bara nigetha aumiragie macani make ndungikorwo muthikiriirie mundu uria wi kuria SK bridge akiringia macani kuria Karurumo no nginya umurute na kuu nigetha umumirie na guku nigetha ona akirwarari akahota guthii thibitari ona mundu akorwo ni gukuo ni nduthi to nicio means of transport ira tukihuthagira na kuria rugongori akahota kumira wega na nduthi ena hakuringira na agathii kuria ekwenda utungata anake itu na uhoro wa sports ni tuikaraga tukimaengageaga nigetha magathaka na tukama engage in a sport where tuka recognize iheo icio menacio nigetha tuikare tukiaranagiria na andu maundu-ini maya mothe tugika tukoragwo na andu koguo ni tumaiguaga ona ni uguthie kwenja bara handu we wathi tondu ithu na ithu hecimu wa Murang'a ginya governor witu turi andu oneki
Leia to gutumana gitawa gigekirwo haria kiangenye buying center. Ni watumana onawe ugakiuma thutha. One, urore ni gia kinya o uria kirandikitwo BQ-ini na keri andu acio mathikiririe umurie kana hihi mangienda gikirwo haha kana hikirwo haha kana no mende tuongerere kana tutikongerere. Koguo basically ithuĩ Murang'a County wira witu ona tutekwaria mheshimiwa Kwenya ni uroneka na ithuĩ ni ithuĩ turutaga ithuĩ tunyitanire na gavana na no wega tugeithie gavana twitabarĩra-inĩ ino tondu ni atusupport wega muno Irungu wa Kang'ata kuguru ni kuroka wega na riu nake acio akiri o mundu wa mwanya tondu na ndaneterera kuguru kuone tariu no muthi ndeigue kuria Murang'a town akiraunti wira no ni kwenda wira na ku understand kira giagatumire andu aya makuhe wira ti unenehe utuike munene wao umathe ni utuike ndungata yao servant leadership na gutuika ndungata ya andu ni guikaraga nao ona apart from wiro turaruta wa county government ona social services social event ciao ugakoragwo ho riria maragura na makiguragwo ugathii ucaithia kiratu nao o hau niguo kwirwo kiugo kimwe kana igire na kuu nikuo kumathikiriria riria mena macakaya ta macio waigua tukiuga haha turathii no wega ona gukoragwo na uhingo ciothe nigetha ukamathikiriria tondu andu ni indo Mheshimiwa Kwenya waku ni kundu unique muno CBD aige marara gwitu Kiambu acio ange magathie Murang'a you know so gakoragwo ku ni unique muno kuma yuthi ahuria biashara na andu aria ange wina andu kuria tanya makima anyokavi gwaku ni kundu unique nakuo uratwarana atia nakuo ona uniqueness ino yothe CBD mekuria ukoragwo na muthinyira munene muno ukomaga street-ini na metagwo street families na niko kwena gitoka kira kinene muno ki Harambee Avenue koguo we extreme sieri ndena mundu mutongu fio mundu racaria mundu mutongu mundu rakama nyomba na mundu wina ma estate all makoragwo matukanite thini wa CBD kwena mwathani mutuaniri cira acio the ginya kuma MCA ginya president prime minister all the ward yakwa ginya jaji ula munene ali wakwa kogo you can no understand ginya IG ali ward yakwa so ward yakwa ni complex na ni second largest ward in the whole country in terms of population na ni ward ya itaheana ginya fuel levy itawodo esto ya gosia maguta fuel allowance mileage allowance ni dihe gotodo odia kwa elioko sembe je kira ga wapi ne odia ya ina maundu maingi muno odia kwa ne amuhori wa biashara ne mundu ka kucaria besha ona uraigwa makiuga meka maundu manene muno matindago ku gwakwa makwa mathiaga baada ya guka gwakwa matini na wiki matokite gwakwa most of them tondu ningicemana ginao ngaigua umite Machakos umite ku aingĩ nĩ makora ward yakwa na no maikagia takataka na ciugo cia soda mitaro-inĩ itũ no mahũthagĩra ciugo citũ no mahũthagĩra nĩo mathũkagia actually ithuĩ arĩa tũkoragwo na irio tũtithũkagia nĩoki ithuĩ tũmenyete na andũ itũ tũmenyete gũthondeka town ĩgakorwo ĩ njega na oigua makiuga atĩ nĩ talk to see tondũ nĩ moĩ matiga mathũkia menda rũcio goka maigue kana mone nĩ kwega so ithuĩ tũkoragwo na wĩra wa kũmahatĩra every evening so we need a lot of money tũbataraga moka mahaka gĩko hwainĩ tũingĩrie imwana kuo cia Griname iria twandĩkire imwana 4,000 cihate cimahatĩre tũmathondekere baba iria makinyire na ngari ciao moke meke double parking twandĩke thigari cimehererie ngari ingĩ cigĩkrampagwo tukorwo na wĩra mũingĩ mũno personally hakwa andũ niyo ndimenya rĩu wĩra wakwa nĩ ta wakinyiria ũgĩtuĩka I can do everything niĩ nginya ngari ndakora double parked nĩ njaragĩria mũno ngamwĩra ngari ũndũ nĩko kũiga hau na ti wĩra wakwa no tondũ town no nginya ĩkorwo ĩkĩlan nikĩo ngugaga wĩra wa MCA wa CBD no tuĩkire wĩra wa mayor na akorwo nginya na thigari ciake na akorwo nĩ ahota ku exercise authority handũ nĩguo town ĩkorwo ĩkĩmanage wega town nĩ complex mũno
gwiciria muheshimiwa hau no tuiguithani nawe uguo njoke ndimere undu umwe but you need to put up Jenga wira uyu turutaga wa thirikari ri ti mundu urutaga ni systems koguo no magwo no come up na systems cia gwikaga uguo indu gagitungumanie muheshimiwa ukira andu ukiorota andu na twara meherie ngari you need to put up systems. Let me explain. The nature ya oria andu itu mari taru ginya farafara ginya kwanyu urakora niturekirwo taru ndeuga no nyandike article ya NTSA mauga ati ndugakinye limit ya 90 kana 100 wakiria hau ugafainwo no ndurari kana he mundu ngethia na 20 na gathera farafara ya drama speed on highway wakwa mundu ina turera ne ka chaito uri hiana no tucenjirie from the mind andu itu mathe macenjio mind ura meka maundu Jenga wona mundu athiterete bigiji uguo akametua town center mundu akanywa soda ari kina shufe akamikia no ria drainage ya block ndalikana ngani contribute ko block drainage yo mundu akona kindu kia muno gia guoko nginya tathia karikia farafara ari akauga atiriri niturari hakanjo na orakora andu aria mari hakanjo they are less than 30%. Andu aria moka town aige ukora ni ti gari ya MCA mwe wanaja njira gwa gari yakwa ni yahingo tondu MCA ukite ena haraka aenda kuingia duka ya Java agure kindu kaiga aka double park gari ikoho ni ndo amara maingi muno makurwa ni MCA wako nae ndahe namba yaku MCA wa town ye johorera we do a lot of work na ukoraga the culture ya andu ni kwenda utimoda ufuata sheria uria yo system ciekuo tondu tugiwa ciekuo no andu aria mathondekete system icio no macoka go violate nio mathukagia system yo ni undu aringi mundu ena gite fulani ngari yake ina sticker ya Murang'a county kana Kiambu county kana Nairobi county no enda go violate watho uria thondeketwo njugi atiriri nitwaga tutamaira maingi muno gwakwa niguo ngwenda gukwira Jenga gwakwa ndu mwendaga conducive atmosphere ya kuhura biashara guti undu gwakwa ndu mendaga makirio matawa mathondekerwo barabara traffic move na mathondekerwo nduka ciao cikorwo ci njega na maheo security ya kuruta wira guti undu andu akwa mendaga andu akwa mendaga mahote kuhura biashara tondu andu akwa matika most of them matika Nairobi maika Kiambu Murang'a kuria kungi koguo guku mokaga tu biashara ahure biashara athie riu challenges cia kwa nacio nyingi muno ri ni tondu o mundu akakuhura biashara ri andu ni makwaruzanaga muno mundu wa mugoteni akwaruza mundu wa ngari mundu wa ngari akwaruza mundu wa kuwa na mugongo so gwakwa ukoragwo na those all complex wakwa mundu wa Kiambu wina ngari ya Kiambu arenda gukuira haria ngari ya Murang'a ikuagira na marowe so to the governor tore haro MCA wa town no ni raugire go concentrate na kuruta andu wira tondu Jenga ni andu ni twenda uthikiria ground na ona gwakwa ndewe andu tuthikiria ground muno tondu andu uguo muheshimiwa ugire mati mata ku understand wira wa MCA ni uriku na we servant re to guthurwo tukerwo maya maku ni maya mana the oversight, representation, policy making, budget making. Ito to describe to the constitution. Ne to the build that. Todo dogiona hado hado kauga terere ucio twira wakwa no wa governor. Na nikyo igwa muheshimiwa tanu nie gwakwa. Kwe maundu maingi mo tafarafara cigoretwo nie mwenye ngandikira president ngamwandika message farafara huithania marigiti na muthurwa ndageririe njira ciothe uria ngihingurwo giaga ndabidie kwandikira president marwa ngamwandikaga message ngathie hau goya video ngamu WhatsApp ngamura farafara eno thiete nginya kwa railway ni marete kuhingurira intervene nginya ira intervene farafara ahingurira Mmoja koli kwa chat na ona ni njaragia na munene na ona atwaini ogwo wana nitugo gutuma president nitugo gutuma no wega mumenye mundu uria nie ndonire wa mbere riria president William Ruto ari president elect
uria weheragia ite ciikagio cia nyugutagwo muno ni muthu ni akiri moko-ini mega moko-ini mega ndari kuo Bomas ndeheragia ite na gubanga niguo athie na mbere na kwa announce koguo ni haro ya njia ni ndathire hau koguo president ni oyatiriri ni oyate CBD igiakwa Kenya ndege wa nige we MC I'm the heart of the Harambee House Harambee House ni MC wa kya ndukikegwita burukia moko so ni ndimwiraga ni ndimundikana na ngamwa gukutikwa ni nemirwo so rira higure baba yo ndirakenire muno na ndiramwira mathina maria mandwa kwa muthuro tondu muthuro gwe thina muingi muno ni ndirate kuona IG iyo gikana ke wafici ngimwa insecurity ria yegwakwa insecurity ya andu mauma kuria muthurwa makauma na kuria kari kundu gwitagwo Mathare mauka gwika andu kuhura andu tuhiu kana kubanga andu meteire Geta town mundu uma fegi ukaigwa ni ya guthwo na ndiramwira I need more security in the city tondu andu itu kia ndakwa kimenda muno ni security ati muno hote kwendi kindu giake au me hau atware mbeca fegi utai mundu ramuri kiuria muno hote guka town one parking angiota go park tu yigire ya gutuingira muno nanga ko gitembea town na ngeheria ginya mirigo taru andu mokite na style ya kuwa marori makamaiga thini wa CBD ati ni parcel ndirauga ucio ndu ndingitikira na ngandika marwa na ngauga undu ngithi na mbere na nga force undu ucio o happen kwi ma chief officer na CC matohererie mirigo othe raigwo street ni niguo andu mahota gutembea no ngira kuma ya toigirire nitugwe tukiheria obstacles maundu metagwo obstacles indo icio nĩ cikoragwo thĩinĩ wa walkways tũkorwo tũgĩcieheria nĩkĩ tondu turenda andu aitu mauka town makorwo na freedom ya walk andu makorwo na security ati mundu ucio agitembea uguo nĩ ndĩrahota kumuona ndĩ haha nĩ ndĩrahota kuona mundu wĩ kilomita 3 na kamera nĩ ikota capture tondu tene kwa ina ma billboard mayekĩtwo all over makahinga ati ona mundu angĩiywo kĩndũ angĩguthwo kĩndũ akũrwo uguo ndũngĩona harĩa agerera no mũthĩ ũyũ no ũhote kuona town center so many changes are happening ginya kablos oga ta haria Kencom na ambassador kwina maria muingi muno marathi na mbere ta hwai twathi ginya Du Bois handu hothe twathi tukona hena thina twathi tuhutitie tugithondeka walkways niguo andu aitu mahote gwika shopping turenda andu gukinya handu mundu ageka shopping yake nyama kima atembea na murigo ucio wake ginya Moi Avenue gutari mundu ramuri kiuria gitumi niki ni turahota kuona mundu ucio agitembea kamera ni ya capture ndirathondeka mucemanio wa building owners na business owners aya makombete nyumba icio ciao moke tuiguithanie uria tukota gwikira cameras all over oko wina duka ikira cameras oko wina building ikira camera no twikire tawa tukio focus na tawa tu wa thirikari budget yakwa ya 23 million ya 2025 2026 ndirame tuhatukirie jikiro matawa maria maiguru matawa maigi president nake ato boost na matawa gili forte ma sora matawa maya ni ndira propose tane matawa mena camera mena wifi na matawa mekuhota gukorwo magiakana throughout Kenya Power ya fail matawa macio ma sora makoni mahota go capture whatever that is happening in the city tado security ya mundu wa biashara ni ukono wata kuingira ahore biashara na hote gukorwo ni hota kumove wega ta mundu la interfere nake challenge dina cio thini wa CBD na ni street families cigite muno na no ndathi na mbere gupusha ndwa mayoko magifuata wira ucio mamenyo kwa magihota gutwarwo tondu drugs iria cirendio thini wa CBD ni ciigwo muno njega ciana ciatumia ciana citũ nĩ ciranyua drugs muno na njĩra andũ aya mautaga wĩra ũcio wa kwendia fagi na ndawa cia kũrebia cia mĩthemba yothe ciana iria marathũki town matigakoma mbĩrĩra-inĩ matarĩhĩire tondu ciana nĩ cithũkangĩte muno gũtembea town no one street families there are so many but nĩ ndĩrahoya Ngai tũgĩe na andũ mena mũrigo ũcio tondu nĩ mũrigo gũtarĩ leadership ĩna gathĩna handũ tondu niĩ ndigwĩciria igĩkorwo niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩa president kana governor no njĩtĩkĩrie family andũ acio magĩkorwo magĩcafa we need to change those lives how not the challenge na niĩ ndiguaga gwa gũchallenge ũndũ handũ ona nĩ hekwo wega nĩ njuga nĩ hekwo wega hekwo ũru I highlight na marauma ko street families ici nĩ gũthimo mbĩrĩkĩte maciaranĩte ũhoro wa kũhoya mbeca rĩ niĩ ndiwe encourageaga tondu nĩ ndaugire niĩ mbeca kũheana ũguo street-inĩ na no njĩre Kenyans matige tondu the more marahe andũ acio mbeca monaga tarĩ wĩra mararuta monaga ta me sawa the more marathi kwendia thuti street na tũkamahe rũtha
mona hata me entitled na docio kwe matura maikarite muturire ucio na jega no gwire hana ndingigwa gwa kugo uguo kwina andu matayo come street families no mekira ta street families ngo matakora biashara thini wa CBD by thank God nitwari tukimuvaga hawkers pole pole nitwari tukimanagia the importance ya hoka ukona handu around hake na ndigoka narua ni graduate tondu hoketikitie athi hari andu mari ndetikitie kuhuthira online kana social media customer aume hari kuma oke amucarie hoka oe hari andu maagera niho the best place yake so gucenjia maidi yo tondu ni maidi tare ya thaici ni ya tene ni undu murito muno umuthi uyu ni jakite matuka River Road ngaka matuka Cross Road ngaka matuka Muthurwa ngaka matuka kuria gwitagwo Marigiti baba yo rahingurwo handu turathondekire shade na tuthondekete back street nyingi muno ona tari uthaici go he document draft ya ngari ya road kundu turaga gwitagwo takataka na gukomagwo ni street families andu acio de ma encourage ona utoginya metere county government mathondekere no tunyitane tuyikundi kia andu na tuthondeke back street yo turabatara tukuheo marwa to contribute tuthondeke back street yo tumecenjie tuthondeke nyamu itagwo street food andu makauma na ukurogo mikawe no menene magathie kuria street food na kukianda tondu to muthi uyu ri kundu maumaga na ukurogo magathie kuria grogon no hote kucenjia hawkers ya mathi back street mathondeke mishikaki mathondeke sausage medie matumbe na maturore macio mendagia handu hatheru andu moka magethamba hena sanitary cie hau kwina andu yani ni kundu gutheru andu mangioka maikae na marie na macoke maabicine mao umuthi ni ndathondeka ni njikite shades Muthurwa market na budget ya 2024-25 na no ndirathi na mbere na gupush ya 2026-27 yume niguo andu akonde mekire shade na shame ile maturwa nayo thini wa Muthurwa market kulirwo ni mbura mahote gucoka thoko tondu hawkers ari ingiona thini wa CBD ni andu ara mahetwo matuka Muthurwa na Marigiti na kuria kungi no tondu wa kuheneri wakwa na ukaga wira ri makanja gucoka thini wa CBD tungeta guthondeka movement ya Muthurwa market na kuria country bus na gikomba guthondekwo kwagire andu aingi aya muga ni hawkers matura magia andu na tumathondeke back street ciagire ni megucoka gwitikira guthie nduka-ini ciao njokerie ngatho muritu witagwo Karuth ira ndathire go visit nduka yake muritu ndakorire vendor wa town CBD na ni andu ile nduka-ini yake rina mbica ciake hagi hurwo ngigura nduka-ini yake a very good shop athia ni ndu akoma support na uko tukimagiria kurwa na thigari cia kanjo na njire andu monanagia mbica kira gitumire njuge andu mationa kuria ringi kwarutwo wira maheitaga kaundu kaya kamwe korige kwori tene gwaturaga kanjo marwaga na hawkers today ne hotete go facilitate gutie murigo wa mundu uraga wa hawker nyitro murigo wake uthio igo kuria atoro igotini acokiri murigo wake gutie yo cithia children home tene ile cia gianyitwo matunda naki ciatoragwo children home today the MCA mundu anyitwo murigo wake woza kindu perishable itiraraga acokeria ngathi na mbena kwendia ni gwenda twambe tuigue o kwa mundu uria guikarite no tuguthie tukirikagira maundu maria tureka no ndenda tuikirie tugicokereria mbeu njithi twaga gukorwo twi makini andu a megwitwo mbeu njithi ni mariuka muthenya umwe matigiturutaga nyumba umwe kwa umwe na mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta ni atigite uga kaundu gaka kandu aya megwitwo mbeu njithi this is a time bomb nona riu ni mokere ni mauga tuko kadi ndaririe no mwe aranjira tuko kadi kana niko kadi ni makinya matatu chukua kura piga kura linda kura ikinya ria mbere ni rio riri menario ni ndenda tuke tuigirire ona muno makiria uhoro uyu wa initiative campaign ino ya niko kadi kwanyu mureka atia mbeu njithi mura ikara nao atia ni ukugwetete uhoro wa mathako kwanyu mbeu njithi Murang'a na inkio ndaguga Murang'a ni mureka muno mwina Murang'a youth service at least ni murahota gukwo mwina ni gutwira nae kuria no igwa street families you know yeah
aigiao no bewe no jithi hau tugwikatia tukoro tugicenjia na no turicoka twariririe cia politics tondu maundu mothe mathiagira ha wewe ndaigua ta we kuria ku Linda we kuria Skiza Ground ni ugutwira we wari hakui muno na no atwira we murata wa president ni ugutwira kana uri kuria UDA kana na ni uthamite mweshimwa show ina ni ugutwira kuri uri kaida tari kunene ni tabarira ya kimuri ni session ya Inooro TV ma MCA ni muragwetwo muno haha ni gukorwo ngigweta ni ma MCA mako nako twire MCA wa gokwanyu kana ni araruta wira twire MCA wa kwanyu kana he kaundu acenjetie kanyu na kwanyu niko na ni atia kurathie na mbere twikiri coke kaida tari kunene. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Chen, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. Riri niyo ihinda riega ria kugura mugunda nigetha ukamenya kuria gutangiaraha. Tari guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao. Mugunda uyu ni 50 by 100 kwina mai na kwina thitima na kuo guku ni Sagana phase 2. Mugunda uyu hutitie rami na mugunda ni ready to build. Thogora ni 900 ukiriha cash na 900 ma 50 ukiriha na installment. Tuna migunda kundu kungi kuingita Girigiri, Naivasha, Makuyu, Manaja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No utuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi. Wama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811 *346# to get Sheng prayer. Hawira ni nyenda ngagira muhuko. Nyina ni mundu tararuta wira kiburi. Tutikuiguana nake. Wasa ndiramenya wewe ni kichwa ngumu sana na ndage kwira uu. Urithikagiririo na ndirakwira. Na ndato icio ngai gucikinyirie nginya thoguo. Ni ndiri mundu wa utinda guku githoma thomera ni ona ndiri warurira rwanyu. Twe hamwe nginya hau. Reke ngure Wanjiku mano ni fati gukwira ma. Tondu ngikara uguo ugutuka mwana kiguta. Ndi mundu umwe na mawira macio ni maingi. Ti mawira uramenyerete na mbere ina tanoka kuhikira thoguo. Asanti sana niguthi na mbere na guikarania na ithue MCA wa Rumuruti andu agwaku ni maragwita marauga matikwirigite matirakuona matirakuigwa. MCA wa kundu gugwitwo Thika andu agwaku ni maragwita marauga tia ken no tige gutinda urumirire MP umacoke warie nao. MCA wa kundu gugwitwo atia wa Rumuruti ni twakorwo twario horo wake ni drona MCA geige marathi na mbere na kugwetwo andu makauga
please mere moke nguthi ngimagwetaga nguthi tukiaragia horo wao tondu no nginagia urutire andu aria waheirwo wira urutire you know hede ya campaign ne gokinya na yakinya andu ni megukorwo makimwirwo kai no gwa kahinda gaka wira uria uhetwo wira uria wiritwo urute reke turute reke twambe tuingire uhoro wa kindu gigwitwo mbeu njithi mweshimwa gacui ni turona mbeu njithi ni meyumiritie makinyite handu ni anogu na matirenda undu ungi matirenda ona kuthikiriria anybody else marauga oni megwika maundu uria mahana kahinda gaka twotoko twina undu munene muno wa kuona mothire undu tari weko magikinya parliament buildings ritariri mahota kumira na uingi na tondu ni marauga ni magaikaria kura na noi watho ugite ikia kura winuke soga tuone andu marauga ni meguikaria kura tota ukanona nyinge witikio nge wa thakame ta njira gwaku na Kenya in general feeling yaku ya mbeu njithi na ni ati ureka nao wa mbere ni ngwenda gucokia ngatho ni tondu mugathe Uhuru wa Kenyatta atanoima giti-ini ni aigite twaga kwirora mbeu njithi ni time bomb na mbeu njithi turiteritwo ni time bomb miaka mingi na njire andu muthamaki muitiririe maguta akiaria ciugo ciake maita maingi Ngai ni akoragwo amutumite na ungirona body language hindi ya muthamaki araria ni gukwira mundu genuine tari Uhuru aragia hindi yo ukona kinya ka microphone ni arakoya na iguru guo kona horo cio roima thiini wake na horo cio igite ri ni urahanikire na ni njuge ngiaria general thiini wa Kenya ri mbeu njithi ni mathomete mundu akeka degree ya mbere akerwo wira utanoneka tondu kwagite mawira ri coka kuo ugike masters muciari akegeria ukipu mwana ucio busy mundu ucio agathoma agakorwo na maratathi mothe na bururi no waga kumu absorb na nituga ni 70% ya population na riu ningi ni agikinya handu muico oiga ni arenda change nawe wamugiria gwika change iyo riu ni ndira kuga atiriri hindi yo tuonire giko kiu giekirwo ha parliament building mundu ucio akoragwo na thimu na tumai ona ndari na ihiga no thirikari handu hayambe imathikiririe imenye thina ni hari yo imire kumamemenda na mbeu njithi makiragwo andu aingi muno na njuga thakame yo itekire haria ni ta mutongoria ukoretwo thirikari ni miaka mingi twaga kwirira thakame yo ya mbeu njithi tondu gutire thirikari ona ya muthungu mukoroni yoragire ciana tondu mwana ni innocent thakame yo ni nyonaga tari o kuma hindi yo iraria bururi witu riu ni ngiugia atiriri hindi ya Kibaki tondu ndirakire okuori athondekire economy akieheria the local borrowing eheria local borrowing ri fegi kiaga thirikari ya ukombithia makianjia kuhuku mbeca na ni ndio to mundu hurite biashara to tongoria ni ndi muhuri wa biashara na ndambiririe biashara ya kuharia town ya Thika tene muno ni nyendetie miariro haria Thika haria Moi market hatana ku nyumba icio ndika mwana kanini muno hindi wathia haria uratwara tubeca twaku ri ukona bengi ya gwita igakwira riu reka biashara gaku ni turona karagithie wega ndoe tubeca tutu tutari na security wetagio license single business permit ya kanju niyo ya wakagita collateral riu tungenda guteithia bururi uyu kana thirikari nene ingenda guteithia tondu niyo ekire na economic policy the fourth schedule haria part 1 ri iyo ni ucio ni wira wa thirikari nene ingenda guteithia mbeu njithi ni mathondeke economy ri expand ta hindi ya Kibaki na tugutura tumuririkana Ngai aromuhurukia kwega kuraga mathondeke economy nigetha economy riagirari mweshimua toyo ne wira-ini ni ekota kuiga ka biashara tondu kwina circulation ya mbeca aiga ka biashara ri ona mundu uria wi muthomu uguo na agawira formally ni ekumwitokia mwire tondu wina ugiruga maha undugamirire ki ka biashara out of that ri ni ho andu mekuyaka na ni ndio uta mundu yakite kuma haria mashinani ngamba togu tondu ni njiraga andu nyumite kuraihu takiri wa kioro ni wa ndovori tondu yo kiuma kwa andu aria mangiona taru ukithie thiko na mtu gicagi andu ni megukwira mutumia fulani ni egukwira
Wanake oye kamwana kanini nyanyereirie thaburia kana thani kana indo icio akĩendagia utensils. Ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ thirikari nĩwe bĩrĩte. Na ithuĩ ta ateti-rĩ gwĩtagwo mũteti tondũ wĩ wa gũtetera Wanjikũ to wa kĩhumbu-inĩ nĩ wa bũrũri wothe. Tondũ o toguo mheshimiwa wa CBD nĩ ekugĩte atĩrĩrĩ atĩ andũ matioraga maũndũ marĩa Nairobi ĩreka mega. Tutirabatara kũria nĩ marĩkũ, turabatara kũmona tondũ tarĩu-rĩ hĩndĩ ya Kibaki andũ arĩa marĩ kuo-rĩ ona president ũrĩa sitting thaa ici-rĩ ona ũrĩa ũrarĩ ho Uhuru wa Kenyatta-rĩ akĩaria ũhoro wa economy-rĩ araribaga tu Kibaki tũtiarũgamire mũthenya ũmwe agĩtwĩra economy nĩ yagĩrĩte. Aca nĩ kũbiru twabirire. No ndũngĩtwĩra atĩ bũrũri nĩ ũrakũra economically na ithuĩ twathiĩ gĩcagi kũrĩa tũthiaga nĩ ũrakora mũciari agakwĩra nĩma arenda merĩ ma mũtu na wamũnengera ũkona nĩma atũmana nduka-inĩ mũtu koguo ndoimana gĩaku. Mũthuri ndona thutha waku etagwo Karanja wa Mĩki. Karanja wa Mĩki arenda gũthondeka microphone yaku ĩiguĩke wega ĩraiguĩka ĩlũ ndeke ũmwe nyambe thiĩ kwĩ mheshimiwa City ngũcoka hau rũgamĩrĩro hau Karanja ature. Mheshimiwa City mũndũ gwĩtwo Kibaki o ta ũrĩa mheshimiwa Gachagua yuga okire akĩmake sure nĩ twagĩa na mabiacara na niĩ nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno ithuĩ twagĩraga gacĩra ke haha magũrũ ndoro ũgĩkinya gũkũ-rĩ ĩgũkinyĩte njohero no hĩndĩ ya Kibaki gũkũ gwatũraga tent tũhema tũnini tuhema twandũ tukĩrwo nĩ vengi ĩno oya ngari kĩiyũra haha twarĩ wa nyinyi tutioĩ ũhoro wa kuoya marũni tukarute wĩra ũngĩ twagũrire makari nyingĩ mũno nginyagia ũmũthĩ ũrĩ gũtũire kwĩ ngari arĩa nyinyi mahotire nao magĩthiĩ makĩiga tũbiacara nĩ ndirikana ndathire ngĩakĩra ngũrũwe nyingĩ mũno kumanagia na hau nĩ tuoka mũndũ gwĩtwo Uhuru nake nĩ arora amenya mbeũ njĩthĩ ĩno-rĩ oka na kĩndũ gĩtagwo helicopter economy ajia kũmahe kazi mtaani yego andũ makahũrithio wĩra kiumia kĩgima nginyagia aka make sure andũ nĩ maikara wega imwana ici na andũ aya mbeũ ĩno njĩthĩ nĩciona kĩndũ rĩu nĩ tuoka nĩ twagĩa thirikari ĩngĩ na ti thirikari tũrahũra no tũraria reality ũrĩa ĩhana nĩoka yeheria kazi mtaani nĩoka ya komba gũkũ twaremwo nĩ gũthiĩ gũkomba mabengi maitũ gwaku mahana atĩa mbeũ njĩthĩ nĩ mwahota gũkorwo inyuĩ Mũrang'a mwĩ sawa tondũ mũkĩrĩ na Mũrang'a Youth Service ithuĩ tũraria ũhoro wa andũ ũndũ mũtaramenya tũtigiuga atĩ nĩ tũrĩkĩtie no nĩ kũgeria tũgeretie kũnyitĩrĩra anini tondũ ti othe magĩqualifyaga makĩgĩa na mweke wa kũjoin Mũrang'a Youth Service tũrĩ o nao matarĩ na mawĩra no nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmahe hope. Ingĩcoka thutha hĩndĩ ĩyo ya wauga ya Kibaki niĩ nĩguo ndathomaga na nĩguo nduthi ciokire nĩguo anake aitũ mahotire kwĩgĩrĩra gatuthi mũndũ akegũrĩra kerũ kana agakomba agacoka akahota kũrĩha wega within no time agakorwo arĩhĩte nduthi ĩyo na nduthi wega tuĩka yake na akambia gũthũkũma wega. Na nĩ kwathũkire rĩu nguga ũrĩa maugaga nĩ kwanyitani nĩ kwanyitanire andũ aitũ nĩ manyitanĩirwo mũno mbeũ njĩthĩ na nĩkĩrona mũndũ ta Kang'ata na ithuĩ MCAs a Mũrang'a tũkĩgeria gwetha nĩ atĩa tondũ of course white collar ti nyingĩ na gũtirĩ tukageria kũmonia gacĩra. Njenga nĩ ngwenda kwaria kaũndũ na gũkondem kĩũndũ kĩahanĩkĩire niĩ mwenyewe mũthenya wa Sunday na njĩũrie kana ithuĩ atongoria ona ithuĩ nĩ tũraconsider mbeũ ĩno njĩthĩ rĩu anake acio nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra nĩ marahũthĩka mũno nĩ ateti na mũno makĩria hĩndĩ ya mĩcemanio ũkona mũndũ oya that incident nĩ mũndũ woete imwana agacigũrĩra njohi ya mũthenya nĩgetha rĩrĩa Grace City arĩkinya mũcemanio cimugĩrĩrie na imucinũranie na igirie ona akĩarie hihi nĩ ũndũ wa itũmi cio teti kana ũndũ ũngĩ ũhoro ũcio nĩ ũranjĩkĩria kĩeha mũno na nĩ ndĩwonete o maita merĩ matatũ tũthiĩte mĩcemanio neno tũthiaga na mũndũ gwĩtwo Mũgathe Rigiji ũkona mũndũ mwethi wa gĩtĩ tauni ndĩretha gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti kũrĩa Mũrang'a hihi mũndũ ũretha gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ũngĩ agetha nyanake agacigũrĩra njohi agacoka agacifeed na information njũru ya mũndũ ũcio ũngĩ ũretha gĩtĩ mũndũ ũrenda gũtuĩka maitũ wa kaunti agetha anake
akamagurira njohi na agacoka akama feed information taru ni manjiraga na no wega ukiuga tondu it is in public ithi anga uhikite ku agathi ukahike anga ku ngeigua uru muno one ngeiguire uru ni undu wa gukiaga kwaria tondu platform cia gukiaria ni nyingi no ni ndaiguire uru ndaririkana Rigathi wa Gachagua na mutumia wake wira uria mararutite wa kweheria nake acio bara wa kuhurana na njohi iyo ya nake wa kwenda nake itu macoke mawira ta mau turamahe in fact mwanake muri muthenya angiuka recruitment iyo twikaga ya MYS iyo ni disqualification ya mbere ndangioywo ona ndangitikirio gu participate kana tigwo mweshimwa senior ndangitikirio gu participate tondu mathiaga makandikirwo turatathi nigethe korwo free and fair mundu agakioya akageria munyaka akioya karia kena yesaga ikorwo niwe waingira no emuriu ndangi qualify kuingira riu tucokete atia atongoria aria turetha itina aria twitini ni twambia kugurira nake njohi ni undu wa itumi cio teti na nake acio riu macokete kuhurira thimu nginya aciari ao mweshimwa senior kuma mandi muciari akanjira oi mwanake acio wakugiriirie ni wakwa na ni ndacunga muhera tondu ni njohi aguriirwo umwe ni kugaidwa gaiditwo magaidite makagaidi mayanko brother ya my mother anume riu brother ya my mother njiraga kana utige gwika mucemanio ucio twirirwo tugwite kina it was very wrong riu thirikari ino nigetha tucoke hari mbeu njithi ni ndikuona tera teithia na keitu wa mbere mawira ni twetikaniria gutire keri njohi ni marekereria yendio njohi yendio muthenya na marekereria njohi njuragani yendio muthenya anake acio ni njaragia nao muno by the way mundu ni ari andu aria mamuikagiria kura muno andu aria me friendly nake muno ni njikagiria kura ni mbeu njithi muno tondu wa mbere na ni ndikiri mujeshi majitaga MCA wa jeshi tondu ni na ni ndikiri mujeshi tao ni thiaga tukahura ngota tugaikara thi hau tugakunda gikombe gio curu tukirana niki ngamuria niki maidia kinyuire muthenya akanjira ithu cite tutinywa ni kwenda wa mbere mawira ni magire no cio ni horo wa ma uhoro we wa githomo naguo ni wagire goro muno amwe na ni ma drop re university amwe na manjaragiria githungu tondu ni kiaremire ni undu uria kigeire goro funding model ira marari nayo ni twikire contaminated nayo ni maremirwo keri makaga nginya mundu wa kumathikiriria riu kiria marona solution ni njohi ici cia radio magakwiraga tu 50 no ni ndingimahe ni ndimerago na kwa ni moe kanyenyaini city ndaguraga njohi na ndathiaga ba no okoro ni ucuru ni tugukinywa no mathondekere taru inathari ici twakaga ri anake citu ni mathiaga gwaka ikuruta wiro cio wa moko wiro wothe turaruta ona mataraca guthondeka barabara anake cio ni utuheaga no ona ithu ateti ona thirikari kiaga kuma encourage ona ithu tutikametikire gucokia na keitu ugu simu-ini tutigetikirie ona hanini kuhuthira anake acio tuteka advantage yao kwaga wira tumahuthire uru keri no nyende thirikari ithu ni tugeragia Murang'a na ni turi kigina gia sports ni twengijaga na kia citu mathako na taru ni kuria gwitu ici ni ndakire kiharo gia thukite muno gia thukitio ni andu ya makaga mau na sorry to say ona mathukia kiharo gia ici barabara ya mau ndiri yarika moire tiri makienjeja hanini magithi magita kiharo gia thakagirwo ni ciana no nginya muthi uyu twerirwo ni mugathe barabara ya mau ni kurika ono muthi uyu na muheshimwa ni we gwitu ici kuma kirire nginya guthi ici amaitu itu mari arwaru na sorry kugo na mundu hurukite o rau no turamukua na macegera tondu barabara ti ndiri yarika na ti kwega ni tuthondekete iharo ni turageria guthondeka iharo ni turageria kunyitirira na keiso no bado mariona gathina korwo thirikari no ithondeke economy uguo ndaigua muheshimu wauga nawe wauga uhoro atia na keitu no mahote kuoyaga turuni riu na mangioya moya nduthi iyo ndininaga thiko igire ningi tatahitwo tondu matiehota kumiriha ni economy ni yagire goro nduthi icio no ciagire goro korwo no guthondekwo economy undu na keitu no mundu no ahote guthi kuoya tubeca eke ka biashara na ahote kuriha mbeca icio o wega ndigetha within no time akora yatuika yake ona ko ni gategithi gatuika gake keri ona barabara iria na keci itu marakuira nduthi cithondekwo na irorwo wega no tugerie ku encourage na keitu no ni ndona hena mwihoko tondu no akigwa ni marauga meko kadi na matire na itheru aya no ngimuria na ya ndirona ha matire na itheru maroria niri maikie mamoe kura na turathi na mbere na kuma encourage na ni maroya nginde ndirakena muno muheshimu angiona na keitu ru nio mara mareita na mareira mare mobilize wenyewe mathimo kadi maikare nayo muhuko hindi ya githurano ni turetikia they also yearning for change ni marenda kugarurira nao ni magaikia kura na maikie na waigiririki na matikanetikire ringi ta gwitu Murang'a county kuhuthika uru ni undu wa uteti ikara na kura yaku umenye gaikiria jenga uikare nayo muhuko hindi ya kinya uthie wikirie jenga haha kulinda kura thirikari ni yagirirwo ni irore muno tondu andu aya matire na itheru totia kenu riria maraumirire hindi ya finance bill marathie kuregana nayo
na mararĩ na peaceful mararĩ na charger yao na tumaĩ twa kunyua na kihoto gĩa kĩrĩa finance bill ĩyo ĩrekĩka ĩtarĩ njũru na rĩu na ndiũĩ kana nĩtũgũcoka hau njiguire ngathĩti yandĩka yauga atĩ rĩu finance bill irahĩtũkio na thiri mawatho marahĩtũkĩrio njĩra ya kando matiramagereria finance bill nĩ njiguire ũhoro wa gas wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩyo ũmũthĩ gas nĩ yongereirwo no rĩu ndũrahĩtũkĩrio finance bill nĩgetha anake aitũ matikone no tũkũmbuthura kũrĩa mũgereirie nĩgetha andũ aitũ mamenye ma rĩu haha hagũikaria nĩgetha njoke ho aya marauga nĩ magacirora one itikaiywo na itikagarũrwo ũrĩa maikirie maraiga makahingũra tallying center ciao ciratwarana atĩa parallel na ĩrĩa nĩgetha mũndũ ũrĩa marenda gũikiria na ũrĩa marenda gũkagarũrĩra tondũ nĩ maroneka it is in black and white na bũrũri ũyũ nĩ ũrenda change na nĩ kũroneka tũtithiĩte wega na tũngĩaga kũnyitĩra bũrũri ũyũ haha ndiũ ũrĩa gũgũikara na maga kũrorwo wega gũtigakorwo kwĩ kũhoreru tondũ mũngĩkamahĩngĩca andũ ao ririkane nĩ athomu nĩ mawĩra matarĩ ũririkane mena mathĩna ciana ici nĩ cionete aciari no ũyũ nĩ mũciari wa Gen Z nĩ arona ũrĩa ũkombire rũni ũkaremwo nĩ kũrĩha Gen Z nĩ aronire mũciari wake agĩtahwo ng'ombe ahote gũthoma no na gĩthomo kĩu mũciari arutanĩirie ũguo rĩ wakora thirikari itarĩ na bata nawe waumĩra kũ demonstrate toti hĩndĩ demonstration cia kĩambia mũndũ akarathwo magũrũ ti hega na mbeũ njĩthĩ nĩ kwenderũrũ no ona ithuĩ ateti nĩ tũgũbatara ona ithuĩ kũrora mbeũ ĩno njĩthĩ na tũmahunjĩrie message ya hope okorwo nĩ ũkwenda magũikĩrie kura ũmoke wega na marĩrie wega na ndũkamagũrĩre njohi na ndũkamamenithie mũndũ ũcio ũngĩ we mobilize mwena-inĩ waku nĩgetha moke mwena-inĩ waku magagũikĩria kura otherwise change ĩno tũratinda tũkĩhunjia gũkũ ndĩngĩkĩoneka if we continue using the old tricks cia njohi cia kuganĩrĩria na mũno makĩria ta njohi ĩyo ithuĩ nĩ tũhũranĩte nayo Mũrang'a mũno na mheshimiwa arĩ haha ĩyo ethire ya Mũrang'a it is a very ugly ũcemanĩtie na mwanake mũrĩu ithuĩ kũu mĩbutĩti-inĩ tũtindaga nĩ ũiguaga ũru mũno no kona ũyũ angĩrĩ na kana ũyũ nĩ angĩhikanĩtie rĩu nĩ twacokia thĩna mũciĩ no Ngai nĩ agũtũteithia tondũ tũrorete gũcenjia nĩ ngũcoka harwe harĩa ngũgũtinĩirie nĩ ndenda kũmenya ũhoro wa gwaku na pole sana nĩ ũguo gũthiĩ kugĩrĩrithio na gwĩka atĩ mũthenya wa ira ndarĩ mathiko ma one of our sisters wĩtagwo Bona kũrĩa gwitũ Mwĩmuto na haroka gĩkundi kĩa andũ nĩ muonete tũrumĩtio kũrĩa mĩtandao-inĩ maroka mbeũ njĩthĩ manjĩra ũũ nĩguo marokire maratwĩra tũgwĩte na maranyonia mbeũ njĩthĩ na manjĩra nĩ ng'ania mheshimiwa ng'ania na mheshimiwa ng'ania koguo it's very unfortunate na haha nĩho tũtekwenda tondũ nĩ wega nao mbeũ njĩthĩ maririkane kwĩna kĩndũ gĩtagwo cyber crime law cyber crime law ingiuga nĩ ngũkĩra njĩte ng'ania na ng'ania njoya ciothe na thiĩ njĩke kĩndũ gĩtagwo defamation sue na defamation nĩ mekũiyĩrwo nĩ mũyuthi ũrĩkũ wĩna ciringi 400 cia kũruta harĩa kabao-inĩ twacoka thĩna ũngĩ ciothe rĩu nyingĩ tũcoke na mũciari wake ndarĩ niĩ ndĩrahũragĩrwo nĩ aciari story njenga makanjĩra ũcio ũmwe ũrakugĩrĩirie hau nĩ wakwa ĩ na ndĩrenda gũcũnga mũhera tondũ nao anake acio rĩrĩa merirwo meke ũguo rĩ merirwo macokanĩrĩre ta 10 harĩa na ũrĩa wamatũmĩte akĩmoya nĩgetha rĩu athiĩ aikĩre mĩtandao onanie City nĩ augĩrĩirio City nĩ aregirwo ona matiarĩtwo maranjĩraga gwĩkĩrwo mĩtandao rĩ was not in the agreement yarĩ tũkũneigana wĩte City kiugo kĩu kĩũru mũno kĩwanja kĩa mũtumia na ũkĩmwĩke ũguo nĩgetha ithuĩ nao marĩ na mũbango wa mamoe mathiĩ mekĩre mĩtandao monanie nĩ aregirwo so maranjĩraga ithuĩ gwĩkĩrwo mĩtandao rĩ gũtirarĩ agreement it's a very aggressive anyway and I condemn it especially in Murang'a County tutikwenda rĩngĩ Murang'a County ĩcoke ũguni-inĩ na angĩkorwo nĩguo ningĩ imanĩte na mũtumia nĩ ũru mũno mheshimiwa Kwenya mbeũ njĩthĩ ya gwaku mũratwarana atĩa nĩo mena tũreta kuwa nĩo me harĩa makĩiyũria matatũ nĩo me kũu me hawkers marateng'erio makĩoya go trolley ciao na inyuĩ mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ yagĩa mwĩhoko number 1 andũ akwa kĩrĩa mabatara mũno nĩ kũhota kũhũra biacara akwa ndikoragwo na kũndĩingĩrĩithĩria kũndĩigua maraheo ngũrwe nĩ Kiambu angĩ makaheo mbembe
agenda igua maheanaga mbembe ni ndikinda icio igika ni purposely ni kumathondekera handu marute biashara guti ndungi na makihura biashara no mahirwo mbeca iria ni personal ngindire atia kumahe ate gathinga mahe mbeca niguo maboost biashara ciao. What I do mostly ni kugeria gucaria other sources cia income na kuma encourage kwari nao oko ne ko boost ko to hota ko boost ngi mundu okwira negea tu stock ya gire ikoba. I do it a lot na nitoge hato gata to MCA maundu macio makuheana mbeca uguo ni hakwa I discourage a lot tondu ndiengihota na ngia that culture ni culture itangihota ku maintain ni tuma mundu inuke tondu ukiruria ugimeketa no gikone heaga andu mbeca wa gatano ni ugaiko kiremetwo no kahuma no kamenana andu ingi muno. But I also want to say tigane andu tigane he kaundu gatarangenia njenga ni joy skiza ground ni nyamu njega na ni joy andu amuranga ni mameka wega muno guthikiriria ground no he andu hatarangenia hakuga ati ni twaithire tugibanga raini tukiuga tosha tugoke tene tugika campaign wega muno tukihatukia no twacoka twauma thirikari ni tene muno ni hakwa I feel Kikuyu twaumire thirikari ni methire kwiruta thirikari ni tene muno kana gukinga tugodioe ndikwenda guthii those politics but ni ndiraigua hatred dio ni rathia tuika too much tado njirite guthii Homa Bay muthenya ungi ngiko atumia ta 10,000 maigitwo handu horo-ini maguthirwo mundu 10,000 nge imagine mundu wa Homa Bay da vote thirikari ino no ni a benefit mutumia ni aheo 10,000 athia gure gaburi kana athia njika biashara whichever way ndikwenda guthii into details kana kwa hakagwo tondu ni andu mari na ni andu ni makihetwo mbeca ona andu maite status makaheo mbeca ndikwenda guthii those politics makaheo mbeca 10,000 mundu o mundu nge imagine atiriri kana ni kuhakwo kana ni kindu ni cingira muhuko waku we ni ukwenda kumenya kana ni kumandaji ukuria kana ni mbeca ukuruta ngeuria muhuri mbeca wakwa kwa CBD acio metagwo hawkers mangianwo mundu 10,000 kana 5 ri wira maguta na mbeca icio na ngejigwiciria corona heo package ya like a 10 million or 20 million andu akwa makombaga mbeca ini icio cia kiti io ya CBD ya huria biashara makomba hau na hatina faida nene ndekana makomba mundu athia kahura biashara yake ciacoka hoini tondu gwakwa kirari andu akwa muno ni Shairoko Shairoko ni yakwa twehurite andu akwa muno na ya twekaga nyamu etagwo empowerment twekaga nyamu etagwo economic forums ciathie ukagwo bururi mugima tondu ni ndenda cia UDA turagia every area tukoria terere ni thina uriku wi gwaku ni ndagwire gwakwa ni mbeca andu akwa mangienda andu akwa TBD mangienda mbeca kura biashara so in that economic forum ni ndagwire kono tukona kiti ya kuheana mbeca ngiona kiti ria ciarehwo ri na hau niho ni nyonaga sometimes thirikari ni tengera gwika maundu rigia ka consult ground toni the MCA ni ndahota kumit na andu aria every day MCA ni go empowered. I don't think constitution ya athondekirwo the right way na ni kono yuke referendum no yuke igiuga MCA atuike empowered akona kiti yake agota kumimanage tino yatuika ati ya gukorwo ati mbeca cianyu ni mwahota gucimanage we MCA we ward yaku ukorwo wina kiti ya mbeca ciaku ugeta kumanage area yaku ta mubunge tondu riu abunge ni mataga guthomithia ciana magathomithia kwa matwa driving school ithu no tugaire kuma kwi basari ni ni hotete guthomithia anake driving school makeria 150 thaici ngoya kwi basari yakwa ngamegania ngamenya ngo mahe driving school aya ngo matwara magathomio ho guthondeka thimu aya ngo matwara mathondeke computers corona to na kiti no to kama maundu maingi muno njugia terere hebe ciraheanagwo cietagwo nyota ciraheanagwo gutai na ene control ati mundu agatuika ni atuika entitled mbeca icio mbeca kone ciabangitwo wega na MCA metwo cingia guthanirwo ki ward tondu utari ward yakwa niguo kete ikio system ini ati to mundu apply cingia guthanirwo ki ward taru mafataro ma ward yakwa ti mafataro ma ward ya thirikari no jethi no ke igiwa ni atiriri no ciakire
bilioni icio ithano kiate gitiareho na ndo ni maheirwo no rigiona kwa ndo cio maheirwo ri aona ti ahuri ya biashara mwiki muno cio athije gucinyua no ni koni ndo ni tuigi ugite terere andu ni mathie ni marorwo wega mathurimo wega ni MC ni makomo maundu maingi ground ibe cio no score cia na good purpose kana intention yari njega no ukore nisinatai hota go fulfill but I thank God andu cio mahirwo mbeca icio mundu ni yoku make decision ya eta nona muturire ona kurugama ti mundu kwira ukarugame hanini he mwiritu imwe no ri ungwetagwo Ivy ona ti mwiritu ni Mrs somebody emwe no ri ungwetagwo Ivy aja ndimuhe tu ndagika imwe tu he kimenyithia kiagirwo ni guthie riu tugie na kimenyithia kiu kia wonjoria tucoke tukwerera o hau tabarire hakimuri reke tuikirie Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hello, my friendy. Eyo ne thimu yaku hau. Taba omioe guonie. No amioya. Good. It's goody. Reu hora 0704 000 111. Hoko de Fahari Homes Kenya hora Otwaro Broti de Kethioko de Kaizano kuma Thika Garissa Highway. Hoko gokoreta gokora 50 by 100 no 160,000 na title deed Oka Eastern Bypass Igorowa Naivas Kamakis third floor room T7. Leuto kiugi atia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakanyo. Dial *811 401 hash to get T0. Eno ndirarora etagwo microscope na ni ukuririkana twiragwo ati microscope iroraga indo iria nini muno the minute iria itangionekana the naked eye kana na maitho maya turona na microscope ndungimiona kundoro gwothe no umionde thiini wa laboratory na gukire uguo nini ngwenda tunyitere hamwe nawe nigetha tuthome maundu matiganite laboratory gukoragwo kuhana atia ni maundu mariku mathiaga na mbere mathugumo maku kiero giaku kinene ona nginya githakame yaku ithimagwo atia labu iplayaga very big important part hari origitani tutinyitanire hoine thirashara nigetha tuhote kurunga maya na mange maingi mege maini no gimo mega wa mwiri uria ngwiraga ni kirathimo we uyu tonga ndugurikaga twina go tugacokeria Ngai ngatho. Asanti sana niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ tukiingira haria hetagwo ha gutiriha ndenda unyite icio ici mheshimiwa Kwenye akauga dropping zones hatuna tunashikwa na kanjo bila sababu ati umeshukisha kwa barabara na pengine uko na mtu with disability. County council officers were licensed are harassing us like if you stick a paper of what you are doing inside your shop they call it branding yet it is inside your shop.
wanakuweka kwa bus ukalipe, feeling very disappointed. Uliza MCA mbona tunazuiliwa to alight or dropping, tunazuiliwa to alight from matatus tukiwa kwa jam, but askari akipewa pesa ako tu sawa. Usioge kauga MCA CBD paying 16,500 for one computer and one photocopier. I feel it's unfair. With any license ya kiria akauga let it be 7,500 shillings which we will pay comfortably. Usioga kagoni dako geithia muno Jega na athikiriria Ainoro o the handu maru matwitire MCA Gathe wa Njeri kuma mukuru-ini wa Nyagathanga ni ngusarania nake. Na kyo ciongi ni ndrona ikido MCA andu akwa ku ni maragwita muno tondu marauga varavara ihana shamba ya nduma, makauga Matuya mpaka Kamondo. Ikino MCA gwese ikino no kuria kwa Njoroge wa Githiji, koguo tafadhali Mr. Mike MCA Pato wa daktari wa Bahati Maringo na Hamza Ward andu agwaku ni maragwita muno MCA Pato na MCA agege ni gukorwo ngithoma SMS yanyu kaida tari kunene no ndenda ucoka haria tugutigeire wakaida twingirite kindu gigwitwo Gathe wa Njeri nitukumwira Gathe wa Njeri nitukumwira ilikoigwa tukumunyira twagwito muranga ni ero atiriri andu agwake ni maramwita muno he godagurikia nigweti horo wa nyota na andu ni mahigo besha na ni dateithio ni muheshimu wa kwirwa atikoro ward administrator no akorwa kiruta wira ucio wa ukombe heshige flow down to the ground instead of the MC and the MC akaruta akawa oversight it would be better. Joke jali horo wa climate works anake ne mandikitwo wira andu ni makoto makihe tumoya twa kuhata atogwo wa climate works. Joke juge kwina andu ingi muno makoto benefit no andu ingi no maya ko makiona kundu kukoragwa kwa nyamu citagwo affordable housing gwakwa ni nyingi muno thini wa Nairobi na Masonates welders me personally hakwa dijana keigana rimwe ndorete marute mawira macio na Robiriva ni rathambio na makinya gwakwa na ndirire nginya ndiramwandikire nginya marwa CEO wa Robiriva akinya gwakwa museum nginya guthi nginya Ekomba ni ndikenda kuona mwanake wana kuja akiruta wira ucio. They will be my people andu acio matida ku me aido grogo na kuria muthurwa acio ni mahako makirutira guthambia rui koguo ndikana rehe wonde kuma na nja moke maruta wira gwakwa ni vijana akwa makaruta wira kuo na twa kuiguithania hau uguo ni na mani toga timona tondu wira wakwa ni ku represent andu akwa na kumaririria kuria matangita guthi kwaria ngakinya kuria matangita gukinya nigo mate kuruta wira ucio koguo maira ni maingi muno marathi na mbere na nginya miako inona gwakwa CBD ni thia nginya mwako-ini ngera mundu andu aya wandikite ni agwakwa itondu riri kwari horo wa mari andu akwa aria matira me indo kuri uguo miako ni ndona ni mingi muno thini wa CBD no akwa gutiri mundu no umwe wa CBD wa benefit na miaka iyo na kiri tuga nyamu kugwetetwo haita o public participation ni very important gwikwo kila handu nigetha andu magatwika involved kana andu magafeel kawira kau karutwo area ya gwakuri anake ameria yo le matire aido ni ma energy yao kumakuruta wira ucio. Asante. Thank you. Asante mheshimiwa Gachoi haria tugutigite ha mbeu njithi na ni drona he andu agwaku marauga riri he andu agwaku marauga uhoro wa vagi na sanga kihumbu-ini makoria kana no korwo kingirira muno in fact tumitwo mundu gwitwo Kinyua wa Daraja bangi ni mingi kihumbu-ini na changa good na ni wega ni tondu o haria tugire ha civic education gwakinya handu hangi tutitinda tukiuga responsibility ni yao tondu insecurity ni insecurity na nigwenda gucokia ngatho tondu turai na madam ureta madam Baraza arutite wira mwega muno ku kihumbu-ini ta dio wa kihumbu-ini ward no ndu wa wira wake mwagiriru muno na araruta na njira njega ri ucio niwe turaninite horo ucio na
nake na macibũ ma gwitũ na ndikwenda ku put blame jugi ati wira ucio wa bangi ni wa macibũ no he gathina kamwe kageire thini wa national government ukoraga cibũ ena kamucara kanini gukira muthigari na muthigari uyu ni aretwo ni muthigari wa cibũ riu ni ukona cibũ ni arathie kuhura na bangi iyo no gakora muthigari ni uramba kuhura thimu mbere tondu gathina tukoretwo twinako na madam Baraza ni arageretie kuhura nako tondu ni na ni wira wakwa tondu thikagiriria Wanjiku ni ndimatindikaga muno gagitindika dio agatindika macibũ make na thigari no challenge ikoragwo hau na uhoro ucio tutigitiete kuhurana naguo ni ngwenda kumashua ni no guthi na mbere gutindika dio ni turagire dio mweru ona tutie turona nake tondu araripotire iyo okay uria turakirehirwo ucio ngia kipromoto na ndu akuruta wira mwega ararehirwo guku Nairobi ndaiguire ni assistant somebody hado guku Nairobi office of the president koguo horo ucio wa bangi ni tu uge matindika macibũ no riu haria tugutiira ha mbeũ njithi ni mbeũ njithi ni makoragwo ngoro-ini yakwa kuma tene taru thini wa county ya Murang'a uguo madam city ekugite ni turari na budget ya mbeũ njithi ya sports na other talents iko thini wa Murang'a idea ya kuthondeka mithako ya county yothe yaimire gwakwa tondu aingira uguo ni andu ni matindaga makiuga mbeũ njithi ya gwitu ni matindaga makiuga mibira gutire hindi ithiraga mathako matithiraga kuria gwitu ni kuma keep busy nira matikoimire bara guthi kuhura ngeta mugeni wa gitio retete hindi iyo twaingira uguo na ndathondekire ligi yakwa ngihuthira mbeca ciakwa cia moko nyingi muno etagwo CC wa mbeũ njithi wa maundu ma mbeũ njithi etagwo Manoa Kacuca nitwa Manoa andu etiria gwitu muno riu tigwa tarire kuria Baruhia-ini Gacuca agiuke mugeni wakwa ona ni ndabanga kiundu kiega muno ri me cabinet-ini na governor ri akimwira kiundu kira ndonire kuria kihumbu-ini ri no nyende tukibange county yothe magithondeka policy na makimerehe bunge na tukihitukia tugikira mbeca icio niki gitumi andu aya hindi yo maimira kibaro haria mundu eguthiete ri mathie kiharo matinda magithaka mibira ri mundu ucio hwaine ndari na hinya wa kuhura na ngeta tondu ino ketha bato gikoma no koma kiubu-ini ni kuo wodi iria yathondekirwo iharo goal post kundu kuingi ikoragwo cia miti kiubu-ini goal post ciothe cia iharo ikoragwo cia cuma na tutura mibira throughout ona taru tha ici nda ma encourage kugia na self sponsored rig ngamaikiriria kanyamu kanini ni njira ya MC cia ciangi no meke uguo tondu kuu ni ku give back to the community tondu Mike umenye mbeca cia thirikari ciuma mwaka rita rimwe koguo twarikia ligi ino ya thirikari ri andu ane meguikara meido mieri iyo ingi 10 riu koguo ni njira ya MCs tondu wega guthoma na mundu wanakorwo kuo tondu gikuigaga wanaruona anarumenya wa mahe kanyamu kanini nao makaruta tu tungiri makahota gwetindika riu ri ni maundu maingi muno twikite ithuĩ ta county na ni ngwenda gu challenge Nairobi ringi Nairobi tumichallenge tondu nio capital city itu ithuothe uhoro uyu worerwo wa maginyi ri maginyi icio ri maginyi iroka ni tondu andu aya matire wira tucoke haria tugire thirikari ngithondeka economy riagire gutire gitumi kingituma andu mena mbeca mihuko makoro magithie maginyi ndaigwa uguo ta mundu ukoretwo kuo na nigwenda kwira muheshimiwa once again tondu mwaragia na muthamaki wa bururi ukwenda muhoza apu mwire atiriri acokie bururi u to factory setting au tware haria Kibaki athondekete economy ndakora uguo with a lot of clean heart maraguzo tomato nugire on speed nugire aucokio haria Kibaki-ini ri nigetha maginyi iyo ni guthira tondu na hindi ya Kibaki maginyi ni yathirite tukiari horo ama na Rob River ni athambitio ni John Michuki hindi ya Kibaki noguo Jeff boda ciokire ikendeka mbeũ njithi aingi muno tariu gwitu mbeũ njithi acio kwanja boda ri ni undu wa ku expand mathaa mao ma kuruta wira ri gutire boda shedi ya gwakwa kihumbu-ini itari murika mwizi tondu ndarorire ngio ni kuragia na conflict na ndambiriirie na andu hetagwo Gikingi ngiona andu acio Gikingi na gwa Kimemu gwatuka marathi tauni etagwo Mukarara makanjia guthara na thi makianjia kurwa ngirora ngirigwo mbeũ njithi no ngumika atia ngithie ndimekirire hostage murika mwizi
nigetha handu ha kuhinga wira thinacara ya hwaini ri kana themwe kwagya andu mari maka extend and it is working niraruta wira riu na matumite andu aria neighboring ugakora ni maroiga gwaku ni wikirite ha ni wikirite ha ona ithu ndugitwikirire ngoiga tondu ti oru ndiragika no wira wa Ngai ndiraruta ri no tori ugitagwo kanitha-ini ugagithie ugakihotha ri riu matumite kinya across the border cia wodi gathie ngitagio tariu andu akuria Sabu hau turathi guthika mwanake ucio ni manjitirie mata tondu mahinga wira wao themwe kana ringi ni undu wa nduma magakorwo maragikua mikora magathi gutunywo nduthi ngagithie njikite uguo ni undu wa weather uria mbeu njitu tukihota kumanyitirira riu nie njuge policy iria turabatara ta national government ni moke makofie Murang'a youth service uria iraruta wira na Murang'a youth service tondu mwaki hoyagwo kuria wakitio twarorire kaundu karia Uhuru wa Kenyatta ekite mugathe the retired kaundu kau ga kunyita mbeu njithi niko Kang'ata oire agithondeka policy na ithu tukiona ni policy njega tukimuhitukiria riu thirikari na ndi gukimihuthia ri ingiguka benchmarking Murang'a ri na yukerorera kaundu kau kararuta wira egeke uguo bururi wothe ri ni twanyihanyihia mathina tigutinia ndagutinia ni mathaa maitu mathire muno can you believe it mathaa meri ni guthira marathira riria andu mararia maundu ma gwaka bururi mathaa mathia narua muno ndenda twanjiririe utirihe ukimera kwa heri ni ngwenda gukia mweke uyu mathaa macio ni manyiha muno no gwiciria manyiha ni debate kwagira njokie ngatho nduri wanjita guku Kimuri karibu sana na niligiukite umuthi ni ndagikena ni guka Kimuri tondu muno thiaga kuria uge waku ni tugiciraga wega ona hane ndakiona debate yo ni mugitwarithagia wega ni ndimurumagirira muno asante mundu gwitwo Joshua Mwangi wa kuria gwitu gakuria kwanyu ndimukiukite ni nyonaga debate ya gicamuka muno umuthi twacira kahora mutari maundu no tondu nduma muthenya wote titutigutira tukiaria moteti no uhoro ucio wokuria no ngucoka hau ngitiriha njuge thirikari nene na ithuĩ atongoria tuthuritwo tungiaga kuona mehia haria mari twage kugereria thirikari especially mundu uthuritwo thini wa bunge whether ni assembly kana ni national assembly kana ni senate no tukorwo tukihitiria andu a Kenya na tuhitirie Ngai njoke njuge mehia maingi maria turona ni bunge itu national assembly na ni ndimiraga uguo itari na guoya ngaiga national assembly niyo tufirithitie to niyo ina hinya uria muingi muno hetwo ni Wanjiku ona maundu maya mothe president areka makugera kando korwo national assembly no irugame kidete yuge tugutetera Wanjiku ona president ndangihota gwika maundu mamwe ni tondu ciiraniro ici turakirirwo ri nyingi na itirahinga ri na maundu maya mothe marekwo mageraga bunge ri nigetha ngitirie ri ithu ndwakiona national assembly niyo iraheana mbeca iria itagiriire cia guthie maundu macio ndaigua mwecimu wa guku CBD akiuga ati andu ni mararingwo ngiri 10 ndimere kone hoima na time ni ngeina karwimbo na ningakaina hindi wengi karia koigaga tutikahumbwo kanua na ihaki na njoke njuge ithuĩ kuria bururi witu wa Gikuyu ni turareherwo irio na ni tukuria no itingituma tucenjie murugamo uria twina guo tondu tutikwenda gucoka haria twari andu ana ha kianda ndikuga ni ha twaragirwo irio cianda makahakwo magacenjia murugamo ithuĩ turi andu skiza ground na no kinya tugererie thirikari whether ni ya county kana ni ya national haria tarathie wega muno make ubune ndikwaria tondu ngihingura ni ngwirire cieko ni cianagirira gukira kanua riu make hubuni andu gitu ni moi maria twikite macio asante mheshimiwa City ndigitie ndagika 2 thank you nguhuthire mwe njire mheshimiwa mwenzangu uhoro ucio atwira wa andu kuheo 10,000 kuhingirwo handu na tondu atura ni maragia na mugathe na ari korwo wa mwira athondeke bara athondeke system athondeke githomo atige tutige kuhakwo na 10,000 kana 5 twiyethere indo citu ndikina kuga ni ndacokia ngatho muno na njokerio ro mheshimiwa ndimwira auga ni twaumire thirikari tene ithu tukuma twaumire ni tukuingatwo twaingatirwo na kere tukiona maheni maria mekwe tutingihotana namo gucoka thutha kwa ndurume njengati guoya ni kugira nditi ithu twarumireire Gachagua witu to niwe mutongoria witu wa kirima nigetha tugire nditi turore kana hiriro gukienja itina ringi ria thirikari na nikio turaikara thi nigetha tuvange thirikari iyo iroka oho nie na nie ta Grace City ni njokagiria andu akanyanya-ini ngatho ni undu wa kuhe kura ndandi marutagira wira ndimendete ndangimathikagiriria no ni ngwenda kwandandura kioneki
tondu ni wega kwaramia kioneki koguo mwaka ukite riu turuga 2027 no ni next year mwaka riu ukite ndirathi na mbere na kuengage andu a Murang'a ndimenyihirie muno na ni hoete Ngai angitikira na andu a Murang'a metikire ngamarũgamagĩrĩra riu ndimaitu wao wa kaunti bunge ya bururi o ngimathikagĩrĩria na tuhoe twendane o uguo ndauga ningi nyumba itu twendane tuture na thayo na tuture na urumwe thayo you have what it takes. Thank you. Go for it. We nikire kurenda kurugama kana ukuikara kuria CBD. Ni guika CBD tondu nda realize kwina wira mwingi muno ora fatara kuela ino na njuge politics yo kana igathira kiria ge fata muno ni ku empower andu kana me ku empower national government kana me ku empower na county government fata ni kunina thina koguo andu njugire ma complain yo wa tebe acira uma ko ni ore kuria ciriuma ni bata ni ahoka wakwa one mbeca cia kuruta wira ni ndirenda gutinda ngifuata ciumire ko kana ciekire atia tondu na iria cia gututimenyaga no kono cikinyire Wanjiku ground ahote kuruta wira ahote gutuika empowered tondu ni ciao at the end of the day farafara yakwa yakagona mbeca cia Wanjiku akilomatawa ni mbeca ciake Kono atuike empowered hata kurugamira ndiye kumuhe basari that would be my joy. Kono atuike empowered tutie hata gwetwara thibitari na hata uthomithia mwana wake mundu ucio na mbeca ciake that would be my joy. Uhoro ucio wa kuruga andu ni maraheo mbeca na kiri I will not encourage. I want people to be empowered. Andu ituma tuike empowered na njira andu a CBD thengio ni kuhe nafasi ya kumutungatira guthi na mbere na kumutungatira nditigite Ngai na ndinyihitie tondu ni joy Ngai nyakwa wakirwa wala turaruta. Asante. Icio moyo gekunya thina mbere na kumumenya na kumwika wega. Amen. Afuge bururi na rore moyo ko witu muno niguo tuthie right direction na tuhore ona togoreria matatogoreria wa tribe itu. Tegetwara tukwire tu akiama kia DCP. Igitogoragio ni Rigathi wa Gachagua ni wagithio muno ni andu a Murang'a. Asante. Salimwa na team city sana na watu ya Murang'a wamekusalimia. Ndirona ngĩũrio ciũria nyingĩ nĩ andũ na ndigũcokia thaa ici tondu ndĩramerire atĩrĩrĩ mũndũ atuĩka deacon atuĩkaga pastor ngathĩo ngĩathiaga bishop nĩ njũĩ andũ a Gatanga nĩ marandĩka message nyingĩ mũno no ndĩramera ihinda rĩrĩ rĩa kũrutĩra andũ a kĩhumbu-inĩ wĩra no kĩoneki kĩrĩa ndĩna kĩo rĩ nĩ tũrĩ ciana. Asante. Na no wega appreciate muthuri uyu is a good mentor to the youth. Ona bunge ni atumetaga wega muno. Hata shule cio cia CBD cia license nando ando ni moke wabici gwakwa hare ha MCA tuko hau mambo wake. Shule cio ciothe ni ngumucokia. Cihota gucicokia ciothe wakaida gaka. Nyambe ndimucokerie ngatho muno. Ni kuya mahinda manyu moke tunanire njungwa twaranirie wacoka kuria bunge ya Nairobi ugeithie biu ni biu ugeithie mundu gwitwo heho nigo mugeithie engineer na nyu mwacoka mugeithanie muno tukugeithia Kang'ata. Asante sana ithu tugukijiria hau ni ngatho nyingi muno ni tha nyingi muno riria ukuigua ati mutongoria ungi ni agucoka oe matharaita ahure mutongoria mwenzake maundu maya kaingi marahanika gikuyu-ini na gikuyu ni turamwariria muno rũthiomi rũrũ twaragia rekei tutige kuhurana mundu na uria ungi endia sera ciaku na ni nyendie ciakwa na kio cio ngendie ciake ithuothe haria tugacemania ri andu ni magatua no horo wa kurumania na kuhuranaga na kurumanaga na gutuma ciana nyinyi muno igathie kuruma andu aria angi. It's not a good picture. Tutige gwika uguo twita aikari akirima tukurikiria hau ni ndenda tunyitane na mwandiki mundu gwitwo Kamau Mwangi uria nake muthenya wa umuthi atuikanite itura ria Gatito hihi itura ria Gatito rietirwo Gatito niki uririkane itura riri nirio riri o muromo-ini wa kuingira kuria Nyeri koguo nitugukorwo tukiaraniria na mundu gwitwo Kamau Mwangi uria nake uthiete akakorwo kiaraniria na andu a mwena ucio matwire Gatito gwetirwo Gatito niki mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.
irionga ritũ rĩa matũra ũmũthĩ tũko tũkĩgena itũra-inĩ rĩa Gatitũ ũrĩa nĩ mũromo wa kũingĩra taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, na tũko tũkĩaranĩria na aikari matwĩre Gatitũ yetirwo Gatitũ nĩkĩ na kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ nĩ kĩrĩkũ. Gũkũ gwĩtagwo Gatitũ nĩ tondũ haha twĩrũgamĩte area ĩno yothe yarĩ kamũtitũ tene, nĩkĩo gwetirwo Gatitũ. Na nĩ ũndũ ũcio na mbere haha njũthĩrĩirie hetagwo Kĩaheho, na nĩ area ona rĩu tũikaire haha tũngĩrũgama haha he rũhuho rũnene mũno. Tene Gatitũ yetagwo twamĩtaga Mairo, na yetagwo Mairo nĩ ũndũ wa kuuma taũni ciarĩ Mairo 8, rĩu ũkĩnde kĩgarũrũkaga ĩgĩcenjagia rĩu harĩa rũgamĩire rĩ ĩtagwo Gatitũ. Niĩ harĩa ndakũrĩire ngĩigua kĩrĩa gĩatũmire gwĩtwo Gatitũ rĩ, harĩ na Gatitũ ĩngĩ harĩa mbere ngũrũ ĩrĩ kũrĩa nduka ciarĩ, rĩu gũkũ nĩkuo kwarĩithagio, kwarĩ gĩthaka. Rĩu maugaga atĩrĩ twathiĩ kũgĩra mbũri Gatitũ karĩa, rĩu niĩ nĩho ndakũrĩire ngĩigua hetirwo Gatitũ tondũ nĩ harĩ gĩthaka mũkĩra ũyũ, rĩu gũkũ nĩkuo andũ marĩithagia. Kamũtitũ kau karĩ mbere ya emergency haha, tondũ emergency yagĩa keheririo gũgĩakwo gĩcagi-inĩ hĩndĩ ya mũkoroni, and emergency mĩaka ya 50th rĩu guoka nginyagia 60th haha hothe area ĩno harĩ plots ici ironeka haha hothe harĩ gĩcagi. Kwa emergency 1952 53 wĩra ũrĩa warutagwo mũnene mũno warĩ wa gũtũgũta mĩtitũ yothe gũkũ nĩgetha mauma wĩtige kuona hakwĩhitha. Mũndũ ũkũrĩ ngumo tondũ rĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Wambũgũ wa Mathangani, na nĩwe arĩ mwene gũkũ kinya Wambũgũ bamu. Rĩu ngumo ĩrĩa yagĩire gũkũ nĩ ũndũ o wa Wambũgũ ũcio senior chief wakwa rĩu andũ aingĩ gũkũ rĩ nĩ Wambũgũ, no nĩ gwacokire gũgĩũka andũ angĩ. Andũ arĩa marĩ gũkũ aingĩ nĩ agũka ti agũkũ, arĩa marutaga wĩra wa biacara maumĩte kũndũ kũraihu, maumĩte ona Ikamba-inĩ, Kĩrĩnyaga, kwĩ maumĩte Kakamega, Baruhia, kũrĩ andũ kabira yothe. Nĩho kwamba gũkinya mbere ya gũkinya Nyeri town, kũu Gatitũ nĩkuo ũngĩkora kwĩna nyama iria thaka mũno. Kũndũ gũkũ no gũkĩrĩ ona irabu kũndũ andũ makĩhurũkaga magakĩnyua indo magakĩrĩa indo ciao. No ngumo ĩrĩa nene nĩ atĩ biacara Gatitũ nĩ hingũkĩte wega na nĩ kũrĩ na wĩyathi wa kũhũra biacara. Kũu andũ makenagio nĩ Gatitũ nĩ gũkorwo wa mbere kũndũ gũkũ nĩ ageni aingĩ makoragwo kuo. Raigua rĩu niĩ nyumĩte o Gĩtitũ ngoka kũhũrĩra biacara gũkũ, kũrĩ ũngĩ umĩte Kĩeni, kũrĩ ũngĩ umĩte Mathira. Koguo nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ arĩa maikaraga gũkũ aingĩ nĩ ageni, andũ acio nĩ mahotaga gũikarania na mũikaranĩrie mwega. Koguo Gatitũ nĩ kwega gwĩ thayũ, kũrĩ andũ mendaine na biacara yakuo nĩ hũrĩkaga wega. Plots ta ici cikuo ũmũthĩ gũtiarĩ, ciarĩ mwena ũrĩa ũngĩ opposite kuma haha, koguo haha hacokete gũtuĩka ũguo haha na ũhoro wa biacara ihinda-inĩ rĩrĩ kumanagia na mĩaka ya 60th. Njĩtagwo Kamau wa Mwangi na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũriũnga itũra rĩaku we mũikari wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, ũtũtarĩrie itũra rĩa kwanyu rĩtagwo ũguo rĩtagwo nĩkĩ. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumũka. Gatatũ gathure, muoroto ũrĩ ũgwati wa kwaga mũrũgamo. Thendi 30 nĩguo thogora wa ngunyanĩro ĩrĩa nene mũno yanahanĩka. Judas nĩeyeheragia. Ti ngunyanĩro ciothe irĩ inegene, imwe ciĩkĩkaga okiri-inĩ na thĩinĩ wa wendi witũ kwĩyendera gwĩka ũguo. Nĩkĩ kĩu kĩngĩcũngĩrĩria ngoro yaku kwehera harĩ Kristo? I miscalculated because I was on the speed, saving my life and my unborn child. So I miscalculated and took a very fast turn. I rolled with that car
And that big bang attracted the cops at KMC roundabout there, and the people selling flowers. So they came, checked on me. Oh, madam, what's happening? You know, business people. Oh, umevunja maua yetu, blah, blah. They didn't even want to know what was happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wegera thire wa mehia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *279#. Tiga kwandika arare muthamaki wa Yahudi ni kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa undiganirie niki. Ciakinya thaa 9 gukigia na githingithia naguo bururi wothe ukiyura nduma nakio gitama kia hekaru gigiatuka. Juma theru tugathie na inyue icora ria njira ya mutharaba nakio kiumia kia iriukiro tukanyitanira na etekia kuma kanitha-ini wa All Saints Cathedral Nairobi. Riu Nitiam ni arahotire kuohera muru wa nyina uria muru Raksham ni arahotire gwika oguo. Dimpi handu ho tuhetu keki no ambiriria mucene na tunyitite cai. Rugano rugutuma urire na utheke Gitu gakwa Magenge Wende no mene Rugano rwina njatukano Tora haro cia kuona ku Ungumania Wiru Guthianira Ona mwita kunyo Godo ni unajiteta Oyo No kae gatinyiraga gatari gakunyei Don't dare joke with me Ni kanya kaiyuire mwaki Haya Wa mafefei kana ni wama I cannot return to poverty Ona kaiyuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo Itandra na ithue thiini wa Inoro TV Ceceni ya Inoro TV. Mwiroreri-ini rucini rwega rwa tariki 1 mweri wa kana mwaka wa 2026 muthenya uria unanagio Fools Day. Na no mathaa macio ni mathiru riu kana tu mathiraga thaa thita cia muthenya. Ni mahanyukange nigetha mathire tutikahingicwo ngatho cia mwanya. No ithuĩ mwiroreri-ini tuoka na maundu maria tugukorwo tukiaria muthenya wa umuthi ti maundu ma maheni ni maundu maundu megie githomo kiumia giki ni hindi arutwo marahinga cukuru ona muthenya wa umuthi ni ndakiona arutwo a macukuru matiganite makiinuka no hihi ri kiumia kana tamu iyo ya mbere ya mwaka uyu wa 2026 ikoretwo ihana atia ni maundu mariko makoretwo magithie na mbere o kuma kuri aciari arutwo ona nginyagia arutani nona ningi riboti cia maundu matiganite megie githomo ukinyaniru wakio undumwe na ikiro cia arutwo aria turakorwo tukirekereria guthie mawira-ini guthie gwika maundu matiganite gwiturira mieke ya mawira ikiro icio cia githomo cihana atia guku bururi-ini wa Kenya. Ndi uhoro wa magathoni na turirikane ati kirathi
gĩkundi kĩa senior school kĩa grade 10 kirakorirwo kianjĩrĩria tamu yo yathira nĩ tũgũgĩthũrima tumenye harĩa gĩkinyĩte kana mabuku nĩ matwarirwo kũrĩa mathukuru-inĩ tukĩaria na arutani Gathoni maranjĩra atĩ mabuku nĩ mathiu mathukuru-inĩ no matikinyĩte na njĩra ĩrĩa igana kwa igana na thirikari nayo tukĩambĩrĩria tamu nĩ augire nĩ atũma mbeca iria ciĩtagwo capitation kũrĩa macukuru-inĩ no arimũ marauga mbeca iria ciatũmirwo nĩ nuthu ya iria ciabatie gũtũmwo tondu arutwo o mũrutwo abatie kũheo ciringi 11,200 no mbeca iria irakinyĩire arutwo o mũrutwo aranengerirwo ciringi 6,900 uguo nĩ tũkũrania thirikari kana macukuru marakorirwo magĩtereba atĩa tamu ĩyo matarĩ na mbeca na tũrĩ na ataramu matiganĩte gũkũ studio arĩa megũtũteithĩrĩria kũmenya ũrĩa tamu ĩyo yothe yathiĩ kĩmathomo na hamwe nao nĩ bwana ndagĩtarĩ Maina wa Gaithuru ũcio nĩ secretary wa aciari gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri o hamwe na kaunti-inĩ ya Kiambu. Oho tũrĩ na Robert Kimani nĩ chairman wa ngwatanĩro ya arutani a cukuru cia secondary ĩtagwo KUPPET kaunti-inĩ ya Kiambu o hamwe na Ndung'u wa Ngenye nĩ mũtaramu wa mathomo mũndũ ũhĩgĩrĩire mathomo-inĩ akoretwo mwarimu mĩaka mĩingĩ agacoka agatuĩka CC nĩo metagwo minister kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na rĩu nĩ mũtaramu wa maũndũ ma gĩthomo na ningĩ no agĩkoretwo kinyagia arĩ maũndũ-inĩ ma watho tondũ nĩ wakiri uguo nĩ agũtũteithĩrĩria kũmenya ũrĩa tũratereba rũhonge rwitũ rwa gĩthomo na ũrĩa rwakorwo rũgĩthiĩ na mbere tamu ĩyo yathira. Gathoni kaũndũ kangĩ kamakia tukĩaria na arutani nĩ atĩ mathomo STEM ndĩrakĩanjĩrĩirie kũrĩa grade 10 kũratuĩka atĩ gũtirĩ na laboratory cia computer na gũtirĩ na workshop cia gwĩkĩra maũndũ ma mechanical, electrical na maũndũ ta macio no nĩ njũĩ anyiti itemi aya nĩ megũtũteithia gũthathaũra o hamwe na aciari no matwarĩrie tondũ nao nĩ magĩkoretwo makĩnyitanĩra maũndũ-inĩ matiganĩte macukuru-inĩ ũndũ ũmwe na riboti iria magĩtwaragĩrwo nĩ ciana ciao. Koguo mwĩroreri gĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2288. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. No mbere ya tũrikĩte ndereti-inĩ twambe tũtemerwo na njĩra ya matemo marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ihinda rĩrĩ nĩ Gathoni. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nĩ amenereirie atongoria arĩa marakoma wĩra-inĩ makĩria arĩa maranyita mbaru mũng'ethanĩro kũrĩa augĩte nĩ maragera president gĩtĩo. Ntutu agĩteanĩria mwaho wa one term arauga motungata mambe makinyanĩrio mbere ya ũteti ũtarĩ na mwerekera. Hata huyu wetu kama ni jina William Mama Ruto ndio utaki, ujue sisi tumeamua kama Wakenya. Na sisi kama watu ya county, we have reasons. Tuko na sababu, kwa nini tunasema Mheshimiwa William Ruto lazima awe 2 term. Waja wale wanasema 1 term washindwe. Sisi watu ya reserve tunasema William Ruto ni 2 term. Nyinyi wananchi mnasema nini? Sisi siku ya siasa inafika. Na sisi wanasiasa tukiwaita hapa badala ya kuongea mingi na kutukanana na kusema nani huyu ni mkubwa huyu ni mdogo, hapana, wewe kaa pale utuambie umefanya nini.
Thirikari nĩ yũrĩtio kũnyitirĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra ya gũtura mĩeke ya mawĩra itemi-inĩ rĩa gũkũra aingĩ ao kuma mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a kanitha o hamwe na ikundi itiganĩte hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 600 akuma icigo-inĩ itiganĩte kanitha-inĩ wa Gospel Outreach Dagoretti kaunti-inĩ ya Kiambu. Wacuka wa Kiarie arĩ na riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Gospel Outreach Dagoretti kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mbeũ njĩthĩ a icigo itiganĩte arĩ nĩ hamwe na kaunti ya Kajiado magomithanĩtio nĩ ũtongoria wa kanitha na gĩkundi kĩa Happy Family Rock muoroto arĩ wa kwamũkĩra motaro megemainie na morũrũ ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũkũrĩkanĩte atĩ wagi wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩ imwe gatagatĩ-inĩ ka itũmi iria icũngĩrĩirie aingĩ kũrika mũtondo-inĩ ũyũ. Tukipata kazi hatuwezi kunywa. Unaona kama tumepata kazi hatuwezi enda hadi kwa pombe ama tupate kwa bar tumekaa hapo. Mũrimũ wa njohi nĩ kĩndũ gĩthiaga na mbere kũhanĩka ona angĩkorwo nĩ ũrona nĩ ĩrakũ affect whether nĩ ũratahĩka thakame kana kĩ no ũgũthiĩ na mbere kũmenyua nĩkĩ you already addicted. Atongoria a kanitha makiuga itemi rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ matura mĩeke ĩno ya mawĩra nĩguo kunyamarura aingĩ. Niombe serikali yetu nzuri ya kwamba watusaidie na wasaidie hawa watoto kulingana na kile wanapitia, kwa sababu wengi walilia wakasema wako na shida ya kazi na mambo mengi. Na rĩu ithuĩ tũrahoya thirikari ĩno twĩnayo, tafadhali jeshi itũ ti njũru, nĩ kwaga wĩra, magĩte wĩra na nĩ marenda mawĩra na nĩgetha mahote kũruta mawĩra wega matekũnyua. Rĩrĩ rĩa Dagoretti rĩthũkĩtio mũno nĩ njohi na bangi na ndawa cia kũrebia, nĩkuo ciana nyingĩ ciũrĩire. Koguo no tũrie thirikari and our president please, gũkũ nĩ kũrĩ ciana thomu cithomete nginya university no cigũkũ ndawa-inĩ cigũkũ bangi-inĩ. Thirikari nĩ ĩrũĩte ũrĩa wothe ĩngĩhota, no ta ithuĩ tahunjia thĩinĩ wa society rĩ nĩ tũbatiĩ ku understand atĩrĩrĩ Jesu okire gũthũkangia wĩra wa ngoma na tũtingiuga atĩ ũrebia atĩ nĩ wĩra wa Ngai atĩ tondũ andũ nĩ marendia njohi rĩngĩ makona mbeca cia kũmateithia na gũteithia family ciao. Nĩ tũconsider ũhoro wa ũrebi tarĩ wĩra wa shaitani. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ morĩtio kwamba kuoya ihũmũka rĩa ũteti mambe matangĩkĩre mbeũ njĩthĩ arĩa matindĩkĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu. Anake itũ nĩ gũthira marathira matiroka na gũkũ kũmenya atĩrĩrĩ andũ aitũ matirĩ sawa, andũ aitũ matirĩ sawa. Andũ aya jesi yakuerĩ airĩtu a yuthi makuerĩ na jesi makuo magathurwo nĩa ũguo nĩ matige kwamba rĩu campaign cia beithire mambe moke madini na kĩrĩa kĩhiũ. Maya magĩũka mweri ũmwe thutha wa President William Ruto gũkĩrĩra na kũruta mũkana kũrĩ endia a ndawa cia kũrebia na njohi ĩtarĩ nginyanĩru ikĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti kaunti-inĩ ya Kiambu ngetwo Wacuka wa Kiarie. Atongoria a kĩama kĩa UDA mwena wa gĩcũa-inĩ maugĩte nĩ megũtabania mĩcemanio kaunti-inĩ ciothe 6 cia gĩtarũ kĩu nĩguo gũteithia kĩama kĩu kĩgĩe na mĩri matũũra-inĩ. Matongoretio nĩ spika wa bunge ya Senate Amason Kingi maugĩte ikinya rĩu nĩ rĩmwe rĩa meharĩrĩria rĩrĩ kwĩna mũbango wa ithurano cia kĩama kĩa UDA makĩria kaunti-inĩ ya Taita Taveta ica-inĩ ikuhĩ. Oho atongoria aya nĩ moete mweke ũyũ gũtetera thirikari ũhoro-inĩ wa ũkinyanĩria wa tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere hamwe nacio waki wa barabara. William Ruto ndio ilitambua viongozi wa pwani. Leo katika administration ya Ruto tuko na government appointees 106. Tunataka kuimarisha chama cha UDA hapa Taveta constituency na Taita Taveta mzima na pwani mzima na Kenya mzima. Ni kwa nini chama cha UDA lazima kiimarishwe? Kuimarisha chama cha UDA kitatusaidia kusukuma kura za mwakani za Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tumeenda kupatia ma CHPs ambao walikuwa community health volunteers
na mwiroreri riboti ya uteti kuma gicũa-inĩ nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthũrima maũndũ megiĩ gĩthomo tamu ĩyo ya mbere yarĩkia kwĩinĩkĩrĩra. Kwa ihinda rĩrĩ reke ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Harũni Njoroge wa Maina atwambĩre mũthingi wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno Gathoni nĩ gũtũtereba wega metha-inĩ ya mohoro ũgĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra gũkinyĩria mahinda maya, na tũgwatarĩria rĩu tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti ĩkoragwo ĩrĩ ngoro-inĩ ya mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ tiga tu bũrũri wa Kenya, makĩria mũno ĩgiĩ gĩthomo, nĩ tondũ maugaga gĩthomo nĩkĩo gĩthondekaga rũciũ rwa bũrũri, na maũndũ mothe ma bũrũri makoragwo mombĩtwo mũthingi-inĩ wa gĩthomo. Ũguo nikio tuete ihinda rĩrĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku twaranĩrie nawe mũciari, twaranĩrie na mwarimũ, twaranĩrie na mũtaaramu wa gĩthomo, na twaranĩrie na anyiti itemi othe thĩinĩ wa gĩthomo, nĩgetha tũmenye mũthingi ũyũ tũrathiĩ na mbere kwarĩra wĩgĩmaine na gĩthomo gĩa ciana citũ twakorwo tũkĩũtwarithia atĩa tamu ĩyo yathira. Nĩ tamu yanjĩrĩirie o Januari na gũikinyĩria mweri wa kerĩ, ũguo arutwo a grade 10 nao makĩingĩra, tũkĩanjĩrĩria rĩu itĩna rĩu rĩngĩ rĩa senior school, na tũgĩkoretwo rĩu tũthiĩte thabarĩ ĩyo yothe, na nĩ kuga kinyagia rĩu arutwo acio a senior school nĩ marĩkia gũtĩrĩha tamu ya mbere, na no gũkĩrĩ na arĩa angĩ makĩrĩ junior secondary na kũrĩa cukuru-inĩ cia mũthingi na secondary iria tũĩ iria tũkoretwo nacio ta mũtugo makoretwo nao magĩthiĩ na mbere na mathomo, na ningĩ ona gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ, gĩthomo kĩa university na colleges nĩcio tũrarora ũmũthĩ ũrĩa tamu ĩyo yakorwo ĩgĩthiĩ makĩria kũrĩa mathiaga na maũndũ megiĩ tamu. Gũkũ studio tũrĩ na ataaramu a gĩthomo tũrĩa twagũtarĩria, nĩ tũtanyĩte mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Maina wa Gaithuru, nĩ secretary wa kĩama kĩa aciari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu o hamwe na gatagatĩ ka bũrũri. No haha studio nĩ tũrĩkĩtie kũnyitanĩra na Robert Kimani ũrĩa nĩ chairman wa ngwatanĩro ya arutani cukuru cia secondary KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Bwana Robert, kwero aterucine kwega mũno bwana Haru, ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta na kũhe kamwanya gaka tũke tũteretange tuone ũrĩa gĩthomo gitũ tamu ĩyo yarĩkia gũthira ũrĩa gĩkoretwo, na nĩ ngũrehe ngeithi cia kuma kũrĩa Thika kũrĩa thomithagia na andũ othe a Kiambu manjĩrire njuke ndĩmũgeithie. Very good. Ũguo ũrĩ mwarimũ? Ndĩ mwarimũ na ona kĩroko ngũkĩrĩte nyuma kĩrathi. Mbere ya njũkĩte gũkũ nĩ hetũkĩire kĩrathi andũ na ciana ciakwa. Okay. Very good. Wĩona wĩ mwega ona makĩria rĩu active kĩrathi-inĩ na wĩ mwena ũyũ ũngĩ ũtongoria-inĩ, na nĩ tũkĩonete kinyagia makaya ma arutani makĩria KUPPET igũrũ rĩgiĩ medical cover. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hau? Kwambĩrĩria maybe no nyambĩrĩrie kĩhumo gĩa medical cover ya arimũ harĩa yambĩrĩirie. Tene ithuĩ tũkĩandĩkwo nĩ twaheagwo kĩndũ gĩtagwo medical allowance ta arimũ, wakona mũcara waku ũrĩa ũkoragwo ũbangĩtwo basic salary na allowances icio. One of the allowances that twaheagwo nĩ medical allowance. No thirikari nĩ yokire ĩkĩoya medical allowances icio ciothe ĩgĩ-consolidate ciothe gũkĩgĩa na medical scheme ya arimũ, no rĩu nĩ yarutirwo nginya pay slip-inĩ ya arimũ. Ko tũtimenyaga mũndũ kĩrĩa aheagwo. Mbere mũndũ nĩ amenyaga niĩ kũringana na job group yakwa heagwo. Rĩu wa mbere tũkĩamba tũgĩtwarwo kambuni UN Minet, na rĩu thirikari rĩrĩa gwathirio ũguo nĩ yacokire ĩrona tũtwarwo harĩ ũrĩa twatwarĩtwo kũrĩa kwa insurance ya UN Minet tũratwarwo rĩu gwa SHA. Wa SHA mbere ĩrĩa yarĩ mbere ya SHA NHIF nĩ akorwo na cover yetagwo accelerated NHIF cover. Mwakorwo mwĩna the normal NHIF no inyuĩ mwatwarwo mwena ũrĩa gakorwo ĩ better. Koguo na tũgĩtwarwo gwa SHA noguo tũrahupaga na nĩguo tũrerĩtwo, no ũrĩa kũhiana matũra-inĩ na nĩ ũndũ hũragĩrwo nĩ thimũ ndikaraga mathaa merĩ matatũ itahũrĩirwo thimũ kana itonete mũtandao-inĩ nĩ kwandĩkwo arimũ mai complain tondũ SHA effectiveness ya SHA on the ground arimũ matirĩ ndĩramakinyĩra wega. Na koguo arimũ mena mateta maingĩ
uria ira implementwo ni twahetwo maundu maingi na umuthi kiroko ngiuka ni twotie kwaria na treasurer wa Murang'a wa Bwana Muiga murata wakwa muno na ajira eka undu arageria gufuatira ni twirega kuruzu mwalimu kuria Murang'a tuko Madam Perpetua wa Gatanga na nginya ucio ndari aheo the last expense na tukuranagia atiriri SHA no tondu medical cover yari nginya part of that last expense iyo nduri ya implement mwalimu twina record yake turi twa aheo the last expense no riu tutaginyite kwa last expense ri una mwalimu wikirathi o mathaici athi thibitari urathi wakora thibitari umuthi SHA nego fluctuate tutikwenda kuhora thirikari muno no ria mareka ni arathi umuthi no uthi mundu ayo experience agena experience uga SHA ni aruta wira ni adeithia ucoke wigue ungiathi uga ndina muteithia ninge thibitari iria arimu maheirwo ni thibitari limited ukarora kona ta riu kundu ta Githunguri ngundera gutiri thibitari ona imwe ira accept SHA ya arimu gicigo giothe gia Githunguri no cio ni undu turahorirwo mwiri tungikoragwo ku Githunguri aranjira Githunguri gutire koguo Githunguri nginya mathi sub county ingi tondu hena thibitari iria mwiritwo wi mwarimu no kenda kuhura utungata wa SHA haha niho guthi koguo uria tuhiana tarimu SHA ndiratuika effective uguo thina ni standardization ya motungata ma SHA na gukuhiriria no tuge uria tweritwo na kia tweritwo ri tuwe tonete kava yo injaga muno na services ye makuheana ne yari njega ugigeria kumi compare na kugagitwa koragwo yo ni minute na ntwa na hope njega muno no implementation yayo niyo ina thina ni twiriga kumuona thingira wa iregi na uhoro ucio wa SHA wari mamwe ma maundu maria ngwataniro yanyu ya KUPPET na nginya NAT na ngwataniro ya arutani ni mamwe ma maundu maria maragiririo kuria thingira wa iregi kai uiguithanirio uyu utakinyanire kana atagwathire na mbere na ndirenda tuingire oteti no ni haria ni maundu marahutia ona githomo tondu tugikiaragiriria ta mwana ya githomo ri mwarimu urwarire ndangikihota guthomithia mwana mwarimu ukiri na maundu marabatara urigiti ndangihota guthomithia mwana nikio turamurika uhoro ucio tutigakuo ati ni thirikari turamurika kana ki turarora utungata ningi kwi mwarimu nigetha mwarimu atuike effective kirathine niguo mwarimu ni gitugi kimwe gikoragwo ikia bata muno thiini wa githomo implementation ya githomo tondu no facilitator hedi ya CB turamwita facilitator process yo tondu ciana cithome no nginya tukona mwarimu no gimo wa mwire wa mwarimu ni kindu kimwe no nginya gikorwo kiega tondu mwarimu tai na ugimo mwega wa mwire ndangihota guthii guthomithia murutwo wega koguo twiria twari horo wa ugima wa mwire wa mwarimu ti ati ni thikari tugikorwo tukiingirira no anjuria na twathite thingira wa iregi ni mane twathire na twikira mutongoria wa bururi maundu maria twagiriire maria turenda ahote gutuma arimu mathomithie wega na ugima wa mwiri ni umwe wa maundu macio na ni twerirwo maundu maingi na tukirwo ni makororwo magwika ati maundu mothe makorwo memega no nginya umuthi marorirwo thiku igiri muthia mukerwo ndauga SHA ti ati ndiraruta wira ni iraruta wira urathi muthenya umwe experiences cia arimu ungithie rore mwarimu ngikuhe experience ya kwire SHA ni ndathire na rathie ndiraturito na ndireka ati na ndirakena no coke wigue waya umwe akwira uri araturitirwo wega atano makwira experience yao ni njuru koguo ri ugitara aya ni atano no ni umwe ri ungigwa ni aruta wira ka ndiraruta wira wega uri yagirwo kurikiruta wira ni ngatho tukihoke ati aria mabati gutigirira utungata ucio no agirithio kuma kuri ministry ya ugima wa mwiri na ruhonge rwa SHA ni magirithia utungata ucio makiria kuri arimu na kuri bururi mugima nigetha gitugi kiu kia mwarimu gikorwo kiri na umithio thiini wa utungata wa gutigirira githomo ni giathie na mbere kurungara thiini wa macukuru maitu tondu mwarimu utakiri na ugima wa mwiri ndangikihota gutungata na njira iria yagiriire riu Bwana Kimani tukiuma riu kuri uhoro wa SHA reke tuingire riu uhoro wigie tamu yo ya mbere uria ni hindi yakiinikirira irainekirira wiki ino amwe ni mahingite angi ni hindi marahinga umuthi angi rucio na ngugiciria gugikinyia rucio gutire angi magakorwo me cukuru
tamu yo ungiuga yathi atia kimathomo bururi-ini? Ni tamu ne ya make history. Wa mbere ni guo tondu tamu no ya mbere ta aruto a grade 10 ngoro makiingira senior school. Koguo it is a history in the making. Tondu gutiri hindi ngi makaingira ria mbere. Koguo ni twambia na tamu ni historical term. Na ni maingirire na thirikari wa mbere no tucokeri thirikari ngatho tuge ni mambitie horo wa capitation na magika capitation for the first time again mbere ya ciana cihingurite. No capitation ino ndeiganite uria agirirwo gukorwo mbeca ciagirwo gukorwo cikineanwo kiwango citianengerirwo ciothe na ma principles no marayaria makauga uria twanengerirwo mbeca tira ciagirwo gukorwo cigana na nira hwaine ndiraiguire PS wa higher education Dr. Inyangala akiuga uria arimu mekite kana uria thirikari yekite yani capitation kuringana na uria mehokaga ciana cikuingira thukuru. Taru tuge thukuru A meragwo ni mukwenda ciana 700 ko capitation yake yahirwo ya ciana 700. No ru grade 10 gwathiria atia grade 10 makiingira ri ciana ni turamenya ginya thukuru cia C4 ciagite aruto thukuru cia C1 aruto ni mathire aingi muno na gicokerera ndiretio ya Hawaii PS Bitok wa basic education ni arogire o Hawaii muthenya wa Hawaii ati thirikari ina nira acknowledge kana nira acknowledge ati kwina demand nene muno ya thukuru cia C1 na C2 icio cia mwena cia level iguru na thirikari ni ikuoya kamweke ka expand thukuru icio. Koguo thukuru iria tugukwiraga yaheirwo capitation ya ciana 700 cia grade 10 yo ile ciana 1000. Koguo ru capitation ya ciana ici 300 ri gutiri na ndireka ati thirikari niguo irageria ru maybe ku rectify na kuigania mathabu mayo. Koguo thukuru icio citiathire basically ucio ni horo wigie grade 10 but he kaundu kangi maybe tamu ino kara happenire kana ka happenaga na ni horo uria arimu makorwo me very active. They are coaches. Mwalimu uma kirathi akoragwo coach wa mubira ni ungigora coach rugby ni nda ciana thaa 10 twina ciana kiharo. Koguo arimu nao ni makoto mai coach ciana na mithako na science and engineering fair na oneko tugethi na mbere na indo ta Peace Club na Money Club na arimu tukihinga thukuru thaa ici umuthi gwagiriwo korwo ngithie Kirinyaga no ni ndumanire guthie JS me Kirinyaga ni guthaka mathako ma term 1A Central Region mutorare Makuyu tugithaka the same cia senior school na ni wega ngiuge Kiambu ni turakioire mithako yothe ina ya anake na iritu yothe na ni Kiambu ni maracindire. Koguo ni turarugamira kiria gitaro gia gatakati thiini wa national iyo twathi Kiambu na maundu mangi maingi mara makoto makihappen. Koguo thiini wa tamu yothe ni tukota na maundu maingi but all in all githomo no tugire njiraga ha tugire no tukahinga tamu guthii na challenge maingi. CBE implementation ya kirathi arimu makoto na mathina maundu ta textbooks matikoto me enough na wa skills tikoto si enough bado tondu twekirwo retooling kana kunorwo ringi tuthia tukanorwo ringi thiini wa kahinda ka kiumia kimwe thikũ 2-3 uguo no gutiakinyanirite nigetha uria tungata gukorwo tugi oya ciana iria na arimu ni makoto na challenge ingi wa timetable yakwa ndina ni thomithagia kirathi gia form 4 na ngathomithia form 3 na ndina grade 10 nyumaga kirathi gia form 4 ngathi ngathomithia 844 program ngacoka ngaingira gia CBE grade 10 riu kuruta hakiri ciakwa cia uria nguthomithagia haria kiria gikoragwo gi teacher centered. Koguo ni nguikarite haria mbere ngathomithia na arutwo othe makandora no ndathikire kia grade 10 ngathi ngakora riu are me group tumagite group work bathi riu ni ndute hakiri ciakwa ndicithambie thie horo wa implement CBE ndarikia hau ngacoka ngathi gathario guo nyuma naguo ngautwara
kirathi gathomithie ki kirathi form 3 844 program again koguo alimu no ne tukoretwo tukigeria kuvumilia na tuhote kuona uria wagiriru wa uria kithomo gitu tuko implement na ona mathina macio ni gatho ni makirio muno ni kinyagia kiuria kiu kigi maine na kugeria ku balance mathomo ma CBE na 844 no ni getha twambe tuthie mwena uria ngigwe gatho ni ri ni njui dikiwe kana we murutani munene ndigwicire we murutani munene but tatwire tu report ira twinayo ni ati capitation ire yatumirwo ri ona tumitwo tene wa mbere ni wega kuitikira ati ni yatumirwo ihinda gatene cukuru itahinguritwo at least arutani makiamba makihuthirwo ni murigo no kuratwika nayo ndiatumirwo iyothe riu tiga muigana wa arutwo ona arutwo aria yatanyitwo ithie gateithie ri matumirwo ta nuthu yayo iri hari iria yabatie gutumwo tamu ino ya mbere riu kuratwika gwatumirwo ciringi 6,900 hari omurutwo na tamu ya mbere gwiciria omurutwo abatie gutumirwo 11,000 na 200 tatutaririe riu tondu ni njui arutani anene ni makire thiini wa ngwataniro ya Kuppet iria we chairman kuria Kiambu tutaririe murigo uria ukoretwo na arutani acio anene kugeria ku balance mathabu supplier mafataro ma murutwo na nuthu tu ya capitation handu ha capitation yothe wega na ni wega kukiuga nie ndie murutani munene na murutani munene akoragwo agent wa TSC koguo guti hindi tungienda gukorwo twina union na murutani munene no akorwo tali effective tondu no akoragwo mucirithania hari uguo one of the TSC ni kurora arimu re maruta wira na ithiru gwikia maini ri ni twenda gutetera arimu itu koguo no ukorwo ndungeta gutetera mwarimu na mwena uria so riu arimu nene ri ni member aitu wa mbere njugi uguo arimu anene othe makome member a Kuppet na ndimacokerie ngatho tondu riria twari na githurano gitu ni matu supportire muno ugiokire kuria githurano gekagirwo na ni ndathie nginya Murang'a ngithie Nyeri ngithie Kirinyaga ngiona ngari cia mathukuru ni matuhete ngari na kuhe arimu thie mugeke your democratic right ni matu supportire ni masupportaga union ni ona tetagera nginya ona matetagira koko riu gucoka haha mbeca ri arimu ni makoretwo na pressure ni hakuri aciari tondu ni arehe mwana na thirikari ni yakiugire ni hatuma mbeca na ndugetie muciari mbeca kwaja haha thirikari yokete kauga muico we mwana oria ari murute na result slip yake ya primary una uniform ndakaye guthi thukuru tondu ndari na uniform we mutware athie kore mwarimu munene amwe riu na mwarimu ucio no atwara mwana ucio tondu ni murihire ni thirikari na arehirwo mbeca cikinyete cie nuthu riu mwarimu ko balance atia riu ni ko balance ni peke mathafu make akanyihia mwena uyu akongerera mwena uyu ungi akanyihia mwena uyu akageria ku balance nake aikorwo wi supplier akamenya supplier tondu ni muheri ni muhewi tende no ri akamenya uria kwari na ma supplier weterera ni ngurihe uyu ni kinyambe ngurihe nuthu koguo ni makotera mathina maingi alafu mwarimu mbeca heiria kiwango kiria arimu aciari marihaga na aciari ni makoretwo makihimizwo marihe kiwango kiao na ni nyonete thukuru imwe acia na wacamania nacio na kuunja ni cingatitwo ti ati na arimu no arimu anene no mende kuingata ciana no ni marakinyaga handu makorwo nginya aciari matie marakinyia kiwango kiria magirwo kuruta na uria tungeta gwika wega go support ma principals kana arimu anene ni aciari ithu turute kiwango kiu kigito kia twagirwo kuruta turi aciari twarikia ri principal na yaheo area nuthu area ni thirikari ri hau ni akwata guthaka na mbeca ici akaruta ici akaruta mwena uyu ici akaruta mwena uyu no riu angiheo nuthu ni thirikari ri muciari nake arute nuthu ri ni mwarikia principal handu haria akoneka kari muru riria ciana cinuke cicigere mbeca tondu aciari imwe ni mathio makauga atiriri uraigata ciana tamu na nduri urariha mbeca ciothe riu nginya maundu activities udambiria kuga ni principles ni kuriha marihaga he mbeca cia activity marihaga ku riu cigiko stari njiganu ri mwana ri horo wa kuria na ki maundu ma magiri
principal nä akona mathä na maingä må no koguo nä ngwä hoya thirikari ä rä kie mbeca icio nini ä tigä tie ä rä he nao aciari må kä inå ka mwana waku aroka må ciä na nä å kå må rugä ra nä akå rä a hä ndä ä no ya holiday ndiå kana gwaku må ciä ta må ciari he må thenya mwana waku kamera atä rä ndiä na mbeca koguo må thä tå rarä re tå tigwä tä kä ra gå kinya hau no thukuru niguo wakå rä school fees uguo niguo wä raga mwana na tondå principal nä må ndå rä ndangäenda mwana å waku ararä re koguo agå gä ka atä agå thiä na kå rä a gå komba na wä ka maå ndå maingä nä getha one thukuru nä yarä ka thaa ici thikå cina mathirä maingä må no nä ngatho bwana Robert Kimani nä chairman wa ngwatanä ro ya Kuppet kaunti-inä ya Kiambu na no igua nä å ria må ciari må rutani na thirikari mateithanie kuhuthanĩria mũrigo wĩgiĩ mũramatĩre wa cukuru makĩria hoka nĩ mabataro ma kĩmbeca. Ngatho cia mwanya bwana Kimani nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mwena ũyũ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho na no tũgĩtanyĩte ndagĩtarĩ Maina no kwa ihinda rĩrĩ tũkũmba tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na mũruna wakwa Gathoni wa Njihia nĩgetha nake atũterebeite na rĩu na mũtaaramu ũrĩa arĩ nake gũkũ studio. Gathoni. Thengio muno Haron Njoroge wa Maina na toguo watariria mukiro uyu ngi wa studio mugani witu ni arikitie gukinya na uyu ni mutaramu wa maundu megie githomo ndungu wa Ngenye ni tugukorwo tukimuhe kamweke akorwa akiaraniria na ithuĩ no wakamwira atugeithĩtie na tumenyete mawoni make. Reke twambe tuthie nginyagia kuria mwena wa Nyahururu tunyitanire na mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi nigetha tuigue uge wa aciari mwena ũyũ. Thengio muno mundu witwo Haron Maina na Gathoni wa Njihia ndi uko tauni-ini ya Nyahururu na uko ni kaunti ya Laikipia tukinyitana na amwe a andu aria makoretwo makinyita itemi nene thiini wa ruhonge ruru rwa githomo tukiurania hihi tondu mathukuru riu ni marikia kuhingwo tamu ya mbere githomo kirahanaga ati ni mauritu mariku aciari arutani ona arutwo maracemanirie namo nigetha tukimenye tugihingura tamu ya keri ri maundu megukorwo mahana ati ngunyite ogeni hi guku ni kwa Inoro TV safari ni uge waku hi no kiambi na maitwa maku ta yoni waku ni uriku wigie kana uge waku ni uriku wigie maundu maria mahanikie tamu ino ya mbere ruhonge-ini rwa githomo. Ni wega muno ni ngwenda kuga marito makwa njitagwo David Waweru nie ndi murutani na ndi specialist wa githomo na koguo no nyende kuga thini wa sector ya githomo ni kurari na moritu maingi muno nyambiririe no ndu wa mbere wa capitation thirikari ni yacereirwo muno kuheana capitation na mbeca iria ona maheanire ni ciari iria ciagirire kuheanwo tondu ni ma reduce muno na koguo gakora ciana citu iria cirathomera mathukuru-ini ma thirikari itiragia na githomo kiiganu ni tondu mbeca icio ona cioka iciroka cereirwo na indo iria ciagire kugurwo itiragurwo uria ciagiriire na ginya ona arutani makaga indo cia guthomithia. Undu wa keri ni undu wigie grade 10 ni kirathi kiega muno na thirikari yari na mubango mwega no riu gutiri na githomo kirathi na mbere ni tondu thirikari itu ni yagire kugia na kindu gitagwo capacity building nigetha aciari mambe maelewe mamenye na mate githomo giki no giteithia aciari no giteithia arutwo na society itu na koguo arutwo makiaga kuharirika wega. Thengio ucio ni uge wa Waweru hi tunyitania nawe ngunyite ogeni hi no utaririe maundu macio makoretwo mahana atia thiini wa ruhonge rwa githomo tamu ino ngukunyitiraga muthikiriria wa Inoro radio kana TV hamaretwa makwa njitagwo Wangui wa Miano na ni murutani specialist educationist na mutongoria wa kiama kia arutani thiini wa Laikipia na nigwenda kuga atiriri ni twari na challenges nyingi muno ni undu wa githomo giki twetagia CBE. Number 1 kwina confusion nene muno aciari arutwo ona ciana ni undu wa transition iyo tondu guti mundu hana ta uraelewa exactly niki kifatie na niki kifatie gwikwo. Number 2 ni kuri na discrimination ya schools cia urban schools na town schools. Ugera town schools ri citore ni ira providerwo na materials wega fiu no ugithie nja ya cukuru iria cie town ku kwina thina munene muno tondu gutiri arutani ya kuigana gutiri infrastructure cia kuigana gutiri irathi cia kuigana
ciana ni overcrowded in one classroom, no enough textbooks, nothing. Na ni marenda meke transition at from grade 9 to grade 10, which is not very possible, not unless thirikari irikorwo more proactive niguo mahote to provide resources to our schools. Bũrũri wa Kenya ni ũrabatara gĩthomo, because we know that education is key to success. Thengio muno ngũya tukinya hau toguo wakeigwo ni ati ona gũtuĩka tamu ya mbere ni arikia gutirihwo kuri na mathenya maingĩ marabatara kana kunema na maũndũ maingĩ mũno marabatara kũrũmbũiyo ni anyitite rũhonge-inĩ rwa gĩthomo rũtongoretio ni thirikari, rũhonge ministry ya kũhĩtũka ministry ya gĩthomo, aciari ona arutani, na handũ-inĩ ha tabarĩra ya uga waku kuma gũkũ taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Mwangi ni wagikorwo kiaraniria na anyiti itemi acio ruhonge-ini rwa githomo, na ta uria ngugutaririe mwiroreri-ini ati turi na Ndung'u wa Ngenyena. Uyu ni murugamiriri wa anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo. Bwana Ndung'u, karibu sana, uhoro waku wa rucini. Thengio muno Gathoni, na gacokia ngatho ni gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi, na itanamba kugweta undu Gathoni itikirie nyambe ndware risara za rabirabi tondu turatigirwo ni mujumbe witũ wa Olkalau constituency Mheshimiwa David Njuguna wa Kĩaraho, na akuire muthenya wa Sad. Ndirarĩ mashinani na ngwĩciria mĩmero yakwa nĩ ũrĩte tondu tũrakĩgeria nĩgetha tukĩmũhe decent send off. He kaũndũ ingĩenda tukuga na njuge no wega rĩrĩa mũndũ ahuruka na kũhoya a Kenya othe at large tukagĩa na kahinda kau ga kwamba kũhe family gacakaya nĩgetha twarikia mathiko maundu mau monge magoka tondu ni ugukorwo wakora mitandao-ini mundu akua ndagika eno, the next minute ukaigwa akiuga na ndrenda gitiki ona tutingigieterera mundu akiambe ahuruke na tuhe family kanya kau nigetha andu magakorwo magika ati. Na ni mheshimiwa urari mwega. Olkalau constituency around 592 square kilometers, 2,997 registered voters, mishi makiria ngiri 40. Ni mundu urasavite kahinda kega muno na ukirio mathukuru maingi mari arakoretwo gukorwo akigeria gwaka. Warora ngoni Nyandarua Central tondu Olkalau constituency gaitwo two sub counties. There is Nyandarua Central and there is Mirangini sub county. Ugakora agoni mashukuru ma primary around 68 of them, agoni mashukuru ma secondary around 33 of them maigi ona no gukoretwo gya kana mbeca cia CDF. Uingihoya andu itu tweterere Mheshimiwa Kĩaraho ambia thiku maundu mau mangi ni meguka. Gucoka njuge toguo mwarimu Kimani auga it is true. No wega kuheana facts as they are. It is for the first time thini wa kalenda ya githomo mbeca iratumirwo actually cukuru itahingurite term ya mbere tondu sakiro ni ya tariki 28 November 2025 na negwenda go correct handu Haruni Njoroge augire ati cia tumirwo 6,000 actually cia tumirwo 7,900 maigire 7,902 actually and 4 cents ogigitara ngone gutuire thendi na ciari itumo 11,122 ngiri 11 na igana rimwe ria 22 etondu first term ri ya cukuru yothe kalendari itumagirwo half 50% ya kiria kirendekana neo gitora it was over 71% ya mbeca iria ciatumirwo na ni njuge hindio igitumwo ri mamenya grade 10 matiingirite ugo ministry yahuthirire data ya the previous year na ni ukuririkana grade 10 macoka kuingira Gathoni ni kwagĩire na do initially gwatuikite mego place on computer o gatumona guku yo gatumona guku yo gatumona guku gucoka gugicenjia o rimwe gwituika riu aciari no maheo kanya tondu wega Gathoni no igwa mwana waku ndangiuma ago kwanyu ni Kiambu athia gathomere ringi Taita tondu ku atwarirwo ni computer ni kwa place ro yo kaheo kanya uthia ngone Thika High School kuria Kimani athomithagia urie kanya ku wana ta muciari riu no amenya ni undu wa mugaruruko ucio ri na data eno ni yabangitwo uria guthiri wikora high school imwe ringi a receive more than andu ciana iria ina cio ingina we receive a little bit less ukira data iria yuma nao na
gwĩcia nĩ hagĩire egathuguthugu kau mwana egũthiĩ kũ egũcoka kũ na thirikari ĩkĩambe kiuga handũ ha twambe tũtũme capitation ĩngĩreke twambe tweterere nĩgetha kwambe kũgĩe na stability ya ciana iria ciingĩra grade 10 na iria ingĩ ci form 3 na form 4 mwalimu Kimani nĩ arauga anga ndikane kabato nie gwĩkĩra aga switch nĩgetha gũthomithia grade 10 arĩa marathoma CBE agacoka rĩu agĩthiĩ gũthomithia form 3 na 4 akamathomithia 844 but I think it's a short while tondu no kurage kũri tooling nĩ tũrageretie kuga tuhana anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo tooling ĩyo nĩ njega tondũ ningĩ ndũngĩoya Kĩmani mũcokie university athiĩ agathomea fresh kana ona ni ũnjoe thiĩ gathomea fresh gũthomithia chemistry na mathabu we have to continue gwĩka tooling ĩyo ũrĩa ĩrathiĩ in anticipation that twatikia KCSE igĩrĩ no ya mwaka ũyũ na ya next year cithire rĩu tũkorwo ithuothe twĩkĩ twĩ CBE ũguo retooling ĩyo no ĩrateithia no arĩa no mataumĩte university tũrogire rĩu training ĩyo ĩcokio university rĩu nĩgetha akiuma nĩ aramenya ndathi gũthomithia primary ndathi gũthomithia junior school kana ndathi gũthomithia senior school hĩndĩ Kĩmani mwarimũ atwĩrĩte atĩ arutwo arĩa marauma arutani arĩa maroka gwĩka teaching practice nginyagia ihinda rĩrĩ marathomithio o mũbango wa 844 ndikiwe kana maũndũ nĩ magĩthiĩte macenjetie nĩgetha gũgĩtigĩrĩra mũndũ ndekuma university hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo athomithĩtio mũtaratara ũyũ oke atĩ nĩgetha ningĩ agathiĩ mahinga magacoka wiki igĩrĩ gũthomithio maũndũ megiĩ CBE. It is the entire system. Tondũ no amenya curriculum ĩgĩcenjia rĩ na nĩkĩo igũra ya arutwo it's not CBC it's CBE. It's the entire system of education. Yambagĩrĩria from ECD early childhood all the way kinya university. Ĩno tarĩu ciana ici tarĩu ci grade 10. Remember by 2028 nĩ igakorwo igĩka kĩgeranio kĩa mũico kĩa basic education. Na for record purpose no ya gũtheria tuge literally do imatina heo certificate meka kijisea tondu titore ru tumwe ugeka class itukaheo certificate ningi ugathi form 4 ugeka KCSE ukaheo certificate ingi ru riheagwo imwe all the way rio karikia grade 12 itoru ya grade 10 next year mathie grade 11 next year mathie the other year mathie grade 12 ru ugeka kigeranio kimwe oyo certificate imwe ya basic education kuma wuthi university ru gutire ningi me akena university ni miaka igana itatu ugo na university nacio ni ciagirire nacio cicoke thutha nigetha iraya sina tondu ru senior school ni cio ira mafidi na ciana na no mwaka makorwo magitwira atri nao meharĩirie atia mwaka wa 2029 kuoya ciana iria cikuma ki senior school nigetha na curriculum yao nao mame adjust nigetha ya line na ki na ciana ici irauma senior school he professor Mwetra na kemura muthuri murata wakwa wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology na ni aranjirire ni mambĩrĩirie kwaranĩria na KICD othuru gũkwendwa to university ntuge imwe to ciana ciothe itigathie Jomo Kenyatta igathie my university mo the University of Nairobi Kenyatta University iria ingĩ nigetha rĩu maikare thĩ Kenya private maikare thĩ na KICD mone ago ni concept ya mathabu ciana iria ireka STEM mathabu athoma kinyaha ni athoma trigonometry na athoma up to what extent in senior school kuma hauri ni athoma chemistry ni athoma organic chemistry ni athoma nyamu twetaga orthogonal matrices in mathematics ni athoma nyamu twetaga isomers in chemistry nigetha rĩu cieherio ki nigetha cikieherio university cikorwo irathomerwo kana iria nacio itanathomwo senior school ithithomwo ku university so that now we but nigetha no ũguo wauga mwarimu ũyũ ũrauma nake akorwo aligned na curriculum ndathi gũthomithia kono na bwana Wangenye maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ gĩthomo no na tũgĩtaga anyiti itemi haha na hamwe nao arutani no na tamu ĩno ĩkĩambĩrĩria nĩ kuonekete kwĩna mĩhĩnga mĩingĩ mũno no kwa ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua mwarimũ akiuga nĩ ta maũndũ matinakorwo atĩ na mĩhĩnga mĩingĩ atĩ ĩngĩkorwo ĩkĩreheire mĩthia icio nyingĩ mũrĩ ta anyiti itemi hihi mũkĩrora maũndũ ũrĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere tamu ĩyo ya mbere nĩ tũraheire mwana kana mũrutwo ũcio kĩrĩa kĩagĩrĩire guoka nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo to admit ni kurari na hiccups do ino wega kwaria ma there were hiccups particularly grade 10 na ni tondu maundu mamwe do no muhaka wekire kiratu no yetho igwe haria kirahihinya ni tondu maundu mamwe ndigwiciria it was foreseen na ograna mwaka wa 2017 2018 riria Jubilee government yacokire hinda ya keri he minister wetagwo Amina Mohamed
no abire gucagurwo atuike minister wa githomo at that time nigetha acoke ume Professor Magoha oerere nigetha riu ukiarikitie kinya riri riu kuragicenjirie kuraingira bwana Ezekiel Mashomo na riu uria wiho Migosi Julius Ugosi Ugambo kaida ka minister ucio amina ni augire atiriri tutihariirie wega go take off na CBC ndio neta go CBC ni ethe coke garuke rwitwo CBE tutihariirie wega ni undu wake tutitrainite arimu Kimani auga haha digani switch arigura nigetha akadjust wanyita wakeri tutiri na infrastructure cia kuigana tutiakite wa gatatu tutiramenya kana junior school yagirwo ni gukorwo igithie senior kana etigwo primary kuri eri wanyita not to take off you know together maudo things don't go wrong, they start wrong. I think ni twambiririe na ihenya muno tati korwo ni twa siroite hani maudo maya mamwe ntwagire kwa adjust na no hokire gathoni tugika atiriri witwika junior school ri igukorwo secondary area existing ugikora ni gwiko infrastructure development ni muno iria thigia konyingi fiuma secondary maria mari kuo all of a sudden ni ria Kenya kwanza thirikari yo ile 2022 ugikwo public participation o aciari o ne makiuga atiri mwana wakwa ni kanini muno ka grade 6 ndona ni I have a son ogwika Kipsea this year a grade 6 na kwaria miaka iri Kenya ndigitikira kaume hau muci atigathie kundu kunene reke gaikarange na nyina tuikarange na ko miaka iri 3 karicoka gathige kanene makiuga ciana ici ntutigwo nacio infrastructure yo the yake to existing secondary school ri igitwika riu ni cenjio riu ciakwo in the primary school no na ni paradigm shift resource nyingi muno ciathie gukigia na confusion kau arimu aria ma trainetwo mathie mathomithie me senior school ri gwitwika ni maume ni mathie primary cikicenjio ritwo igitwo comprehensive schools na makiambiriria bara na heads of institution to marauga ni ndungijatha ndi graduate wewe headmaster wa primary bare ona mugucani ucio ukiambiriria so kiregi direda kugania atiriri even in distribution ya mafuku nironire kinya mafuku mamwe meta yale magi matiri tayari kinya KICD gifuzo release circular I think dated 2nd March 2026 ya kuga twirei mafuku mari ya mutonete nigetha na ithu tumenye uria tuku distribute to riu ni kuringire ni atukwamba kuhe ni atutekwamba kuhe ugu kirengenda kuga ri ni kwari na confusion to get take off. But now this confusion was cured. Tonitwekire public participation mwaka wa 2022. Hedio ni dirika na gadari CC wa githomo Nyandarua. Na ni uria ni mokire minister tutatongoretio pana ni Professor Kiama uria wa University of Nairobi. Na tugika public participation na maundu mau ri makihota kwarainu. Oguo thaici uria tuguga gathoni we did not take off very well but niturageria kuhakikisha ithio na ithu tuhana nyitite mirohonge-ini rwa githomo ito twina parents association twina kesha twina kepsha twina kithawa twina kiwota group icio ciothe nitukite hamwe even including retired teachers nigetha tuhote kwaraini nigetha hari hathi korwo ni hathukire ri nije tutigakirimeini hau tuhote guthie na mbere na wangenya ndironaga report yarekereirio ni UNESCO igi maundu ma githomo na gugatwika bururi wa Kenya guoka ni uhoro wigi ciana iria ciagirirwo gukorwo igithie cukuru gukorwo ciki access githomo mbere muno gukiringithanio na mabururi mangi maria mari gitaro giki kia Afrika ya irathiro hihi hindiria report ta ici cirauga mwana wa Kenya ena mweke ucio wa guthoma ni maundu ta mariku macio turarora ni njoi mabururi mangi mangeigua haria Kenya turi na maigwe no turanegena no marigwo ithwe tugwika atia ni maundu ta mariku macio maroragwo nigetha kuona wagiriru wa githomo thiini utari wa bururi ndo igogwa woni ni uri jaci tondu ariri kwaria ma and let's be sincere also Ogarra Teacher Service Commission is the single largest employer, not only in Kenya, in Eastern Central Africa. Single largest employer, meaning thirikari ya Kenya yandikite alimu aingi muno. Right now, na Kimani will bear me witness. Kwina alimu more than 450,000 employed teachers by the government. Wakeri. Kenya is the only one single country amongst, I think, another one, I think South Africa or another one, a contributor out of its recurrent expenditure almost 30% to fund education. Gathoni budget ya mwaka 702 billion chirathiro hongerwa wa githomo. Duitibesha nini icio tugiciweta kwaria magathoni na ni kura anticipate ona tugithi gukinya githurano giki kingi gia 2027 2028 na kuugu we may hit 1 trillion
in education sector. Ni kuonania atiriri Kenya ri ni geragia muno gukorwo igifandi maundu ma githomo. Na no umenya ona ria President Kibaki way back in 2003 dari kamundu kanini riria introduce free primary education. Kenya president wa America wa retired agetagwo Clinton ni augire no ende kugeithia Kibaki na guoko, meaning we are serious in funding education. Tutigenda against issue cieherio kiria tungenda ni to enhance more to tukire turakinya ho no riria raigwa UNESCO ikiruta report ta icio na Kenya National Examinations Council haha South Sea their headquarter, the CEO is my friend yetagwo Dr. Jegere aranjirire ona mabũrũri maingi ni mokaga ku benchmark na magikinya makabuku kigeranio gia Kenya because it's so much enhanced. Eri tweheretie maundu mangi marakite guthukia githomo ma uici wa igeranio na andu which to me maundu ta mau magirwo ni gukorwo tutekumaigua tondu ni twahotete kumeheria ndui maracokire ninje kuma nako rita ringi. Uguo kiria ndirauga ni atiriri UNESCO report, it's true, Kenya we are very much twibere muno maundu ma githomo. Kiria tungika ri ni ati gains iria tumikite thini wa ruhonge rwa githomo ikinya infrastructure development rwathie CDF tarugwitwo kuburo igwa orukara ugakora irathi ni njake na mbeca cia CDF kirathi gako from scratch gikarika na igakona standard ni igitiga giako ni igicikie atia cimomoke ugathi hau hangi ugakora ni twandikite ari mwa kuigana no tuliona shortage no tukwandika mo na nwamenya population nayo ri no ireka atia no irabatira na niguririkana he body itago AFTRA is African Federation of Teaching Professions Regulatory Authorities in Africa. Head marekite mushemani and I happened to attend one of their meetings. Na ni marauga Kenya is very progressive. Yes. Na ni sorry ni gutinia no na twacokereria tukwambiriria hau ha AFTRA na maundu maria urakorirwo kimatha kuma ku no kuhinda riri twitikirie twambe tuikirie ni ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na gwikarania na ithuĩ ino ni tabarĩra ya uge wako. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda $500,000. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenikatani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi we hau ugetha handu ngigithia kana handu ngikara guku mwena wa Naco Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iririganite na barabara ya Ngong ugithie Suswa Kikuyu mwena wa Mikuyu-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti ya kukuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. I remember when I was in class 6, the headmaster at our school sent me home to call my dad because he wanted me to skip class 7 because he thought I was doing so well, I didn't need to go through the full 8 years. So I knew at that time I was academically gifted. And so I think I've been taking advantage of that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Ni twacokereria nĩ ngatho mwĩroreri gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ wa kamũira tũcokereirie ndereti-inĩ reke twambe tũigue uge wa mũikari wa Kirinyaga akĩaranĩria na mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Boni Thuku. Ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo akorwo gĩtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20 neno nĩ kaunti ya Kirinyaga na kũrĩa tũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa aciari makorwo magĩtarĩria atĩ kuona atĩ tamu ya mbere rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũtirihwo ciana na makĩria a grade 10 nĩ makoretwo rĩngĩ mamũkĩrĩte mabuku ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtarĩria kana maũndũ makoretwo atĩ tamu ĩyo na rĩngĩ mauge maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria nĩgetha gĩthomo na mũtaratara-inĩ ũmwerũ gĩkorwo gĩthiĩ na mbere. Twambĩrĩrie na marĩtwa na ũnjĩre kuringana nawe thirikari nĩ kinyanĩirie mũtaratara wa mathomo mwerũ. Ba marĩtwa njĩtagwo Wendega Morso kuma itũra rĩa Mutito kana kĩa Waruguru na ndĩ mũciari nĩma kwĩna thĩna wa mabuku ma grade 10 nĩ tondũ thirikari ĩtĩakorire kĩbanga mũtaratara mwega wa gũkinyanĩria indo iria ciaranĩirwo ikinyanĩrie mũtaratara wa kĩthomo kĩu. Still mathĩna meko mingi nĩ tondũ aciari makorirwo matebarĩirie no thirikari vile tebarĩirie kwĩna thĩna wa mabuku koguo thirikari ĩtangĩkĩra ũndũ ũcio then kĩthomo kĩu gĩkũthi kĩthũkĩte ngoria thirikari ĩkĩo ũcio ũndũ ũcio nĩ ibenya mũno vile ũboro wa capitation ya gũtũma ciana ici ithomo wega no citiro no iracererwo koguo tũkori minister wa kĩthomo agerie bamwe na thirikari ũrĩa megũteithia aciari matige kinyamarĩko na gĩtangĩko. Nĩ kathoreka tũnyitane na mũciari ũngĩ nake akorwo agĩtarĩria mathomo makoretwo atĩa tamu ĩyo rĩngĩ aciari nĩ makorirwo makĩona mabuku na arutwo makoretwo makiuga atĩa mĩciĩ-inĩ. Ba marĩtwa makwa njĩtagwo Mũgwa Gĩkombe kuma Gĩcũgũ nĩ tamu ya mbere yathire ya grade 10. Ũndũ wa mbere kĩthomo kĩu tũtiramenya gĩkaumĩrĩra kũ tondũ nĩ gĩkoretwo na challenges nyingĩ mũno. Ũndũ wa mbere gũtĩ irathi cia kwĩgana. Wa kerĩ thirikari ĩtiratũma capitation ya kwĩgana iratũma tũbeca tũnini. Ũndũ wa gatatũ nĩ challenge ya mabuku gũtĩ na mabuku. Ũndũ wa kerĩ kĩthomo gĩkĩ nĩ costly mũno tondũ wakora mwana arathoma ũboro wa mĩako gũtĩ na material wakora mwana mwena wa engineering gũtĩ na kũndũ gwa gwĩkĩra practical. Rĩu nĩ tũkũria thirikari invest mbeca nyingĩ mũno ũboro wa kĩthomo kĩu tondũ kĩthomo gĩkĩ fia ya mũciari nĩ tũrarigwa gĩkaumĩrĩra kũ na gĩkarĩkĩrĩra kũ. Ciana nĩ iratere tamu thirikuota ya tamu gũte ũndũ mareka mekarĩte o kũu cukuru makĩrĩaga mũthere na ngima. Rĩu tũkoria thirikari tondũ nĩ maratere bindene na mũciari no ararĩba bici rĩu tũkegua tũkĩbinyĩrĩrĩka. Nĩ tũkũria thirikari ono gĩkabũrĩ ereka bũrũri unde wĩbotete wambagĩrĩra na kĩthomo tondũ no nginya twĩkĩre mbeca nyingĩ mwena wa kĩthomo na kĩthomo gĩkĩ gĩa kũmenyererwa in future generation nyingĩ ya ciana nĩ kũra. Ngatho ũcio arĩguo uge wa aciari kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na arĩa makorwo makiuga atĩ nĩ manokorwo maũndũ matinakorwo makinyanĩra no makauga atĩ marĩ ona mwĩhoko atĩ tũgĩkinya tamu ya kerĩ maũndũ nĩ magũkorwo mathiĩte na mbere na gũcenjia na rĩngĩ nĩgetha mũrutwo na mũciari makorwo magĩtwarana na njĩra ĩmwe na ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrakorwo ĩkĩendekithia na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ marenda thirikari ĩkorwo ĩkinyanĩria mathomo maya o ta ũrĩa ĩkoretwo ĩkiuga. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho mũno Boni wa Thuku nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na aciari acio kuma kũu mwena wa Kirinyaga magĩkĩruta woni wao wĩgiĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo. Bwana Wangenia tũtanathiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio reke ngũhe kamweke ũrĩkĩrĩrie kaũndũ gũtwĩraga ũhoro wĩgiĩ AFTRA. AFTRA nĩ African Federation of Teaching Regulatory Authorities na nĩ body iria ikoragwo ikĩregulate maũndũ ma teaching profession. No, teaching is a profession. O tawatho ũrĩa na ithuĩ tũkoragwo na Law Society of Kenya regulator the professional practice of advocate. Rĩu ũgakora nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrehe body icio ciothe thĩinĩ wa Africa. So thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya we have Teacher Service Commission which doubles up as an employer na ni regulator. Na mabũrũri marĩa mangĩ rĩu ũngĩrora mabũrũri ta Ghana, South Africa, Nigeria, Zambia, even our neighbor here, I think Tanzania, ukoraga employer ni tofauti na regulator. Tona ithuĩ ningiona tuhana ta mawakiri. Ukoraga mawakiri kwĩ mandĩkĩtwo nĩ judiciary, kwĩ mandĩkĩtwo nĩ attorney general. No regulator ni ũmwe, Law Society of Kenya.
na niwe tu regulate standard of professional practice and ethical conduct. Goda kuga riu ni undu wa enhance ndeto kiuria kiugo kujuriti na kiugo kiu kimani atwirire ati riu arifosa gwaga ga switch nigetha thimo no tukauga nigetha icoke university yuke riu na gukuja na nigetha mwana othe akorwo na access ya githomo regardless kana arathomera private kana arathomera public esiri no ikiandikiria arimu aria maragika atia marathomithia public ukinyira mwalimu uria wa private totiwe mwandikite kwe arimu angi mathomithagia na BOM anyita mwalimu ucio ri although ni registered ni TSC no irimu ningi ni kumukinyira muno takimani tokimani andikitwo ni TSC ugo na twana tanyitite mikire tura propose kana nikugie na we separate the two regulator akorwe kado na employer akorwe kado tona ni kuri county governments iria ciandikite arimu anathari no na TSC ndingihota kumakinyira no ni weredwo imaregulate nietha demarcation iyo ri ihote gukorwo igiteithia mwalimu kana arathomera private school kana arathomera shukuru ya thirikari kana arathomera nathari ya county government kana arathomera BOM kana ona arathomera muci online akorwo hena regulator arora mwalimu ucio nigetha ni undu wa professional practice na curriculum ne afuata uri hana to mageka kigeranio giki kigeranio kimwe thegi muno ndungu wa genye reke kwa ihinda riri tukorwo tugikira mukiro ungi wa studio kuri Haron tondu ndirona ona mugeni ungi uria tugwetereire ni arikitie gukinya guku studio Haron. Gatho muno gathoni ni gututerefaga muri na bwana wa Ngenya na gututora kinyagia matura-ini na gutumenyithia uge wa aciari na anyitite thiini wa ruhonge rwa githomo toguo atariria ndagitari Maina wa Gaithuru ni arikitie gukinya nigetha nake tondu no mwandiki munene wa aciari Kiambu na gatagate ka bururi atwire hihi aciari makoro makioya tamu iyo na njire hana te tamu ya mbere thiini wa ruhonge rwa githomo bwana Maina kwerote kwega muno na joge muhera ndo aguciarwo ndimo maundu-ini ma ciari na kuacha ine nda marakihinga cukuru nacio barabara mandu marikirutire ngari ciothe nja nigetha magire ciana aitana geithia nigwenda guruta ndumiri yakwa ya macaka hari mundu murata wakwa urahurukire na nigucira thi kwa muthi witagwo wa center witagwo Karaba bari murata wakwa muno ndina hota guthie na family kwe ndumiri ciakwa cia macaka na ari o murutani ona ari murutani atana igiroteti na kinyagia kuria bunge-ini ya Senate ari chairman wa kamiti ya githomo so no ni yagirire riu akihuruke horo kimama kwa kuraga na nigwenda kuga mahinda maya ni mahinda maritu muno na aciari maria wega muno makiria na tigano wa Ngenya ndaigua kiuga tari kundu kungi ikaraga ri ni kuru muno tondu maundu ma mari thiini wa thi guku thi kuria gwetagwo ngirawe kuria mundu kunyaga gutu agathikiriria kuu ni kuru to tari uguo ciana ri ireka pathway ithatu na gucio Ngenya ni uguo ithatu na riu ri jambirie ha sports riu tari mwana ngirwa ori ukurega sport yorio kuruga ni gwika atia ri uti nari mathomeire maundu macio exactly na hau hena gathina hau hena gathina na kiuga ati kuni maundu mataraonekana tari uthomithia wa ndege ri iguthomithia ndege cukuru ile cietwo C1 ri ciahirwo guthomithia ndege hakui ciothe ari mu aviation ni na Ngenya na utana igana tondu niwe uramenya kiria maundu macio ma professionalism ri mwalimu arahayo cukuru ya private umwe igio kai guthomithia Hawaii Sunday yone aviation and that is what is the ground na thirikari ndi harĩirie wega ona maundu macio manerwo ati aciari moigire ciana ituike primary tutiugite gwithwe twakina ndozi aitu atwaneanire thika na tugite ciana icio itwarwo kuria gwakitwo cukuru macukuru maria makitwo ni mutigaire makohana kwa mihoro ri tondu gwa thirikari ni yaharĩirie wega no thiini wa Kenya ri kuri biashara ya ungumania nyingi muno na ingire thiini wa githomo kindu giothe kenda kuiyuri kiegero thiini wa githomo tondu irathi icio ri cekire itari na andu riria kuria ciana cihinyanite na itie na maundu ma guthoma itie na laboratory tawita wicirie mwana agithomithio laboratory na kanyitira na ndanauga ringi hangauga ati kanyitira rigetwo niko garetwo Bunsen burner wa Kenya na utayeta watana ikuyo to ndindiuye no riu gwiciria
kwina thina muingi makiria mugo turauga itheru kando na maundu ma mangi kando tondu ona mbeca cia tumirwo rauga ri cia tumirwo 7,000 itigigo cia giru tumo 7,000 cia giru tumo ciringi makiria ma 15,000 11 11 kana gutama ore cia giru tumo no cia tigiro icio ni yagutura kwa cia githire tondu icio riu ndio kwa cia thire na cia thire ri ticokaga na riu mbere yo ri kwa na mbeca ingi nyingi citatumitwo riu thire ra thikari naguo wa githomo ri ni kuri waciana ri muingi muno makiria na itheru ria muthemba ucio ri itheru ihunyuku tondu wa riri muciari ni araiga maundu maingi muno makiria ta tuge ciana ya thoma computer thikari ni yamenyaga ciana ya thoma computer koguo ri ciana mero magure laptop niyo ni ngurite tondu ngine mwana wa grade 10 ni tingano ndiraheana riu koguo ri kwina mathina maingi muno makiria mabuku macio ri thika ine ngiharirie no menye ti horo wa mate mabuku macio ni mathondeke ri ni kwaga magite ri thukuru cia andu kiumbe ri cikina mabuku aciari makirwo magure mabuku tha ici maciari maragura mabuku makora maria ma private athomithia arabu go mwarimu akuga haha ri mwarimu arauma kirathi gya form 3 acoka ikingi aya ri metaga ni facilitator mwarimu ni kumaria riu hari undu rathi na utari na mwega na ni ciana iranjiria riu iraje atiri arimu amwe ri matiramenya ku facility ni gwika atia marathio na matiramonia uria kindu kau ito ku facility ni kuonia mundu ino ni njira iria wagirirwo ni guthiira na ithabu riri thiaga na principal eno engi riu ciri magathi riu arimu mareka ugwa mwe aria aingi mareka atiri magathi makahe ciana wira magacia ku facility ni kumanengera wira na matikomonia ciana ni ya complain ciana itronio ria kwagirire na ucio ni kaundu ucio ni mugambo wa mwana wa cukuru ingithi ndimwite yao keuge o uguo riu koguo ri ari mwana ucio facilitation ni makundi gwe kuri touring ingi mathomithagio hanini hihi ri kuri tool guthomithia mwana ku facilitate ni gwika atia twari university ri ni kuri facilitation no mwarimu ona agitwira maida maingi koguo nona ugacoka guthi guthoma ibuku ringi wakona ibuku ria bot kana ria ringi ugathi wagithoma wakiona wakona horo wa uria thi ituma mundu athie wakinya ukaga kugwa ri wakionio ni atia indu dimenya gukua mauta macio na ikuyu riu koguo ri hena thina munene muno makiria bwana Harold na thina urarehwo ni thikari itu ukorwo ni ikiraga itheru thiini wa githomo ni kihego mbeca na itiri kuraithiaga mbeca nuthu ya cio kuraithiaga tondu kwina thire muingi muno wa billions ya mabeca itaheanirwo thiini wa cukuru riu na ramaka muno wa Kenya kwa ni ukinya trillion ni cia kinya trillion ri ikigayagwo na gatagati imwe igagithie kuithiaga na icio ingi igagwika atia igagwikinya cukuru riu ngwiciria kwagi ndagitari Maina Wangenye araheana mawoni make ta mutaramu wa githomo ta mundu wa thirikari ni kumuonga ndamuongerera ona ndirauga wa Kenya ni wa thirikari no ndiro makona ndwa thirikari ero ugio riu ni urathiria we ari wa Kenya ari wa ni akuga kande gutumwo ito ndindari ore within wa thi ndindi na uno wa Kenya arari oro wega no riu ndauga atire ndiga na wa Kenya ndo rakire hane agukiuga kana ni gutumwo but uria kuhana atire ground ti kwega aciari ti akenu tondu aciari mongeirwo murigo na makongerwo njoherera tondu ria wathi cukuru ero kugura ibuku riu ataciri maragia na wagi mucemanio rathio riu terathirwo ya kuhinga cukuru makihingo marega gwatiri mugwika uguo ithu twaire ciana nyingi thirikari yatari mabuku 50 hari ciana 500 riu no gigiona uguthi matikire mathako no menye kwita cukuru irahingo kwanja menye kwi cukuru itagire ciana tondu riu ngirwo ati wathomithio ndege ukanengerwo nduthi ukerwo engineer nduthi ati hana ya ndege na nduthi no yombuke ri you see that is impractical uti undu wama riu ta swimming ri tucoka thirwa mathako ri ciana igatwaro kundu gutira swimming cukuru ya mwana thina kure kwa sports riu ciana igatwaro handu nyakini ikerwo ciketari guthambira irathambira ndona giu ni guthaka na ciana citu tondu kwina gap nene muno thiini na maundu serious macio muno tondu ciana icio kwa ni iraheo kihoto giacio na ni kihoto gia ciana kama no igatia guthoma mwai wake vaka gitangatha free education ni twai nake ta hoguo na mwarimu kule Jamhuri High School nikuwa heanire uhoro ucio twarigini nake uguo na riu na mwai wake vaka na wendi mwega muno wa bururi uyu no riu ndawa mokire thutha theri ona maria athomure mathomete ri matie na wendi mwega wa githomo tondu githomo kai no korwo utie thire wa githomo utigitwo githomo ni kiheo mbeca ciothe tugae kwina thire wana wa kugura miciga tondu miciga tutirakini muno twana tukirwo twinayo tugetheka ciana cia mbeca uhiga ciana icio uhiga ri thikaga no thunduri ona igihota guthondeka miciga kirimi ya ukirera ki ira ikuo koguo thina witu ni tondu ithuĩ turathomithia na kindu gitari kiama thiu koguo ngwiciria CBE
ndira kinyanira undu aciari ngiteithia ciana wega na ndu ukiona tondu ciana tondu citu ikire thini wa grade 10 tuone hihi makirikia ri ndu mateka igirani mareka assessment na uguo uga ni horo wama ciana icio ri ikagena certificate grade igithie grade 12 no ikagena certificate ya mbere icheke na certificate ya mbere ri ngwicega egakwa gitwa Kenya based something yugo tondu kindu based ne kindu gikiri practical riu ngwiciria no nginya tugerie tuone ati ciana ni ciathomithio na njira ya yagireire na thikari riu kwa hingo ri ithondeke mabuku ma ciana tondu ciana itina mabuku ma kuigana na ciana hiyo idio ringi hothe ndekana wakorwo ntoria thirikari yambiriirie mubango wari wa tablet wari kan tablet ni ciana no cukuru riu thirikari na riu gure thondeke material ciothe iria irendekana cukuru ri ni iheanwo muciarite kugena murigo munene tondu muciaria no gete akanoga na ciana icio ri no igure ciana ikiro ithita na uniform cukuru na riu ri kinya rega muno ingienda uhoro ucio wa uniform ri uthire ona ko mona rio hagwo gatambaya gatune akerwo ni ko uniform ri cukuru na tukamenya ciana ucio wete gatambaya gatune no wa cukuru na ro uniform itena wekireo important no muciarite kuigirirwo ki murigo wa uniform ucio kioririkana murigo wa uniform uigirwo ni arimu kaigirirwo makagia na mundu gatuka gake riu gatuka kaigwo kona-ini ya cukuru haria riu kaigwo gatuka kona-ini ya cukuru ri mwarimu niwe mwene ndukeyo no riu rero thio gure nguo kwa arangania ona guku duka-ini no tugikigota duka cia mundu no mwana rero thio gure nguo hana diogure nguo hana ugakora hayurire ciari ona kwari na bitikana ne muno hindi ya kugura uniform tondu mwero muthie duka emwe andu akuma ku thie duka ine emwe riu hindi yo ri kengwire ni ucio ni ungumani wa iguru muno mwarimu hindi yo ni mwikire kindu muhuko kimuko wa thutha riu we mwarimu atu uti undu ugite no kara hana thini wa newsletter ya mwarimu ri kwito thiugure nguo kana kuhithitwo mukerwo kana mukahurwo thimu kana undu ungi ukona ungumani wa muthemba ucio ni murimu riu ngicoka uthie tariu tuge githomo ni giatu na nekone hahe na mwarimu wa cukuru icio cio comprehensive school no ndimuria atiriri githomo ni kiafuri no mwana akiingira grade 1 kwina mbeca itagwo admission fee mbeca na thirikari ni yuwe na thirikari ndirumagira mbeca icio mwarimu athia na mbere gutia admission na nini muno makiria ri ni grade 5 ugakirigwa atiriri thirikari maundu macio riguo gukura ihu thirikari ri kaiguo kwayo gucoka kwiha wakinya kunyita head teachers na ageo na mekagirwo mbeca ciao thimu-ini tondu guti ndikora marithiti head teacher tagia mbeca igatumwo thimu-ini yake kana kaikoo ni secretary wake na guti marithiti ona nguria ciari othe na akoni marathikende magucokia muge guti mwarimu andu acio makarekerio meke maundu macio riu maundu macio mangirino ri tondu aikorwo antu gathie Singapore muthenya ngedra gwira kone githura into gikinyete ri aciari no nginya makorwo ni ungumania na wathira thini wa cukuru citu na ni kuonekana ati gutirĩ na kindu ona kimwe kirarihio muciari githomo gituike giatu twara South Africa kwana South Africa ngithi South Africa ri kinya irio kinya ki githomo ni kiafuri githomo uti mwana kindu muciendagwo riu icukuru ino cioka tugona kurokire tap tweet thini wa cukuru cia comprehensive schools ri ukona riu ri aciari ni marathire wegega no na kwi muciari ngora kuri ciringi cio 5 cia tap tweet riu tuonere ati mwana wa muthini ni arorwo thirikari ni heane irio cukuru na thirikari iheane githomo gituike kiatu kuma kwa ikondo kwenda buri witu gakinya kuria twiragwo gwitagwo Singapore na ndio kuniko tondi ndathire riu ikorwo tugakinya hauri no nginya na ithuĩ tuthondeke ati mwana one athondekwo na ni ohiga tondu uthunduri niguo gatwa buri witu nambe uthunduri na nikio thomo ya CBE ni githomo kiegemaina na uthunduri na guthondeka maundu gutwana maundu makitwo maburi macio mathi na mbere ona ngithie ni akoni Australia kana kuria kungi guthomera githomo kiu ya CBE competence based riu mwana no nginya thomithio na akuru mwana ucio nekirwo undu ucio na we ngoro-ini yake riu ngena placement ore yekirwo ri yekirwo oto ria gweka gutene tondu riu mwana kurathire kuragwa atiri mwana yage na point na EE1 mwana yage na EE2 andu acio EE1 EE2 ri mautro cukuru etagwo C1 muno wa atro C1 ri kuria atro cukuru ya C1 ri gutie na kiria enda gwika githona mwana ucio ni kiria kiroto giake kuri handu kia hotomio koguo ndingiuria ona placement ino ĩngĩ gĩkũrĩ mwana agathie kuria we ethurĩire cukuru athurĩte na gutikage na ungumani ona munini tondu riu ungumani haria hokire bwana Harun ndiki hauri ni ati riu mwana kwambia gwikwo placement yambia gwikwo na ni njogoo ri wona riu mwana kuria athiaga tigwa thire aciari magathinikire muno aciari marathinikire aciari manogete tondu murathia ya cukuru ino na mwana ni muhituku koguo no njurie hapo tata ucio thonde kwega nigetha mwana fiu akahe cukuru ta ithatu ti 12 cukuru ithatu tu na cukuru imwe icio athura ina githomo kiria arenda na gatwarwo kuo hau niho hangiteithia bũrũri witu tareke ngori ikiuria o hau tu na ujokerie tu na ndaike mwekege maine na uhoro ucio wa transition
kuma grade 9 guthie grade 10 JS guthie senior school muri aciari mamwe ma mendekithia ma MDGs na SDGs ni kuga ati mwana access githomo gitagwo universal basic education ni turahotire gwika 100% transition tondu ndirauri uguo tondu nyumba cia mohoro ta guku Inoro TV na kambuni ya Royal Media he uhoro twekireire hindi yo arutwo marathiaga secondary senior school na twekireire guteithiriria kumurika arutwo aria makwamite miciini mahatite ni undu wa wagi wa bithi uniform na maundu ta macio na ni njui no ni muonire report icio muri aciari ni muraigwa ta twakinyanirie transition ya igana kwa igana guthie senior schools nituge transition ya igana kwa igana ri ihana maraci magihakwo makitararika kundu guothe maituika mundu the naigwa makinunga na niho waiguire president auga atiriri akihana mwerekera ari barabara-ini akiuga atiriri mwana ri ni athie cukuru o uria hana na akira macibo make metware ciana cukuru nima kuri ciana ciathie cukuru na no government cukuru imwe kuri cukuru cio ire ciana uguo na igithie na ikemahe kinya uniform kuri cukuru cia na undu kuri cukuru cia kire wega no riu ciana icio ri riu turaria muthenya wa muthiri wako cia 98% ri na naiga kwira ri ukahindi gitondu no tugitwana tuke hindi ngiri riu 98% yo ri yari cosmetic yari gitamaraci ndiakinyanire na ni kwina ciana nyingi muno tha ici ona cingirite thiini wa ruhonge rwa gutwara nduthi na ti uru na riu mwana ucio ri ti tondu tikwenda gwake athie tondu githomo giake ni kihotomio ni undu wa wagi wa hinya hari muciari wake koguo transition kiria guthie igana kwa igana ri itiakinyanirio na ni guthie githiaga thi ura tuguthie na mbere tondu aciari maguthi ara ciana cio cia twairwo cukuru kia hinya ri no ni ciathigire ri kuri kundu kungi riu ritarero ndugacoke cukuru utari na mbeca cia cukuru koguo na mugucokorwo hau wetaro media ni mweka wega muno mucokerwo hau mukire thirikari ati ciana icio ri mutigicie mbia na si tondu ta CDF ugura ri na ni ndire vuru nayo ri CDF ri heanagwo na kimenyano gindo ni gukirwo ceki totwo cukuru to ceki cio ciahetwo mundu wina mwana ceki cio ciahetwo mundu arang'ania athie agerie kwendia agina mbia na riu koguo ri aikoguo ti kugia na uigiririki thiini wa maundu macio gukinyiria muoroto witu wa igana kwa igana mwana wa mutheni athometa wa gitonga niguo kwina hinya muno uko tare kuhamba kirima kia mautikanya ukiura mbura koguo no nginyagia tugie tuguci thirikari igucie thogithi ciayo nigetha kugie na mwerekera wa mwana wa mutheni na wa gitonga othe tu ne guti montana thie kuma grade 1 kinya grade 9 gutwekete kuma grade 1 kinya grade 9 hati monta thomire na tugeru basic education kuma grade 1 kinyagia grade 12 koguo mwana wothe hayo mweke na ni undu wa thirikari kuheana mbeca ciganire hari mutheni na hari gitonga thank you muno ucio ni mugambo wa muciari nikio raigwa akihiuha muno ni undu noe wina mwana kuria mucii na noe raigwa muhuko wetio kanyamu akamenya ni oretio ti mwana oretio ni ngatho muno ndagitari Maina mwalimu Kimani uhoro wigie mathomo maria maraheanwo kuria thiini wa colleges na university kuria aria meguka guthomithia mathomo guku mwinao mahana atia ni maratwarana na mahinda kiuria kiu ni gikuritio ni Gathoni na oria bwana wa Ngenye na ndaigwa wahiuha muno uhoro ucio thank you no mbere njokete kiuria kiu ni ngwenda kwira muciari atiriri ni ndia okay hakwa gite giakwa ni gia gutetera arimu niguo tukiuga horo wa uniform tutie kurora uria mwalimu aroya mbeca kana uria mwana biashara aroya mbeca turore kaundu kamwe countries against na standard uniform but purpose itu ya uniform niki ciana gukorwo cigananire ci ciothe tondu wana twero mundu oke na nguo kuma muci heo mari ukana na thuti na ciana ici age yao is Gen Z psychologically mwana ucio ari intimidate uginya tondu nguo ciake ni njikire kiraka thaici mekira uniform ciko maigananite no riu turionaga aciari mari ukana mwana na kiraka tura affect mwana okay psychologically na kaundu maybe kangi ka muico ri ndora ingenda gucokia kwi Dr. Maina uga horo ati mwalimu amwe matiramenya uria mareka being mati understand being a facilitator niki no nyende ndimwire
arimu ni mamenya ni matariirio na ni andu athomu ni mathite university magathoma na riu aciaria mathomire aigire ma 84 riu aria mena ciana tha ici ko marenda mwarimu athi haria ciana ici ni cioi mwarimu uriekaga koguo niguo marenda riu tucenjetie kuma teacher centered tugathie student centered. Being a facilitator ni mwarimu athie anengere murutwo athie eke kaundu mwarimu no kugeria ugakumu supervise kaundu kanini na nikio tugithomithia content mbere ri tweragwo uthie thomithie ucoke ciana ciuria cieke riu tureka kindu kiretwo inquiry question we mwarimu uramahe ciuria nigetha ahote mwana ahote guthoma gwivumbria riu eko ndahota guthoma mwana aremwo guthoma niki tondu mabuku maria twina mona ico cia twina ciuri ti njiganiru tondu nyingi taru meragwo atiriri ibuku nyingi nagira kamwanya ga gukorwo tugithurima mabuku na mabuku akaragwo gukorwo na link eragwo ati mwana kerwo scan link gaka uthie ngetha umenya riu kaundu kau niko kahata kumwira ki uria agwika ngetha mwarimu wao kakamwira link no wona haha uguo ka video wako ria kahiana na hiana riu mwana akoria kiuria kuma hau video no ka video ni kau no ndari na facilities koguo ti arimu marare mote horo go facilitate ni tondu resources ni constrained na mwarimu okakororwo ri taru he andu marokite semester korora ya gwitu thukuru korora ya CB na mati to gwitu mana baadhi ya bururi wothe goka korora uria CB ra implement mwarimu no nginya implement CB uria yagereire nike njoka kiuria giaku kiwanjuria na ni wega kuga ciana aria mara prepare arimu aria arutwo ama prepare thini wa university nginya umuthi marathomithio mara prepare guthie go implement 844. Okay. Nie the head of subject department yako ya computer li ndareherwo murto okay tamu ino mwalimu omete university okay ndimunengere ne moe maheagwo most of the mahe form 3 na form 4 tondu murto ne kiria ndari aragia na experience ya walimu koguo nayo umuciari ndungienda mwana waku wa form 4 aheo mwalimu wa TP teaching practice koguo to maheaga form 1 na form 2 riu form 1 na form 2 tondu matire hoi twina grade 10 riu murto uyo aniarokire January na ndari horo ria kwi ground wa mbere ndo ifukuri yake riria thondeka lesson plan ginya university imuhete name administrative details alafu marandika subject ege makandika topic subtopic na riu mu ndira icio ni cia 844 icio ni cia 844 riu yagirwo ko in a learning area at strad substrad no riu ni hayo kuria university oke ni ndimo supervise na ndimonie guthoma koguo na university yagirwo kuri harimu tondu riu knowledge kare kanini twekirwo retooling maroka tukamacenjia tukamera riu ino yagirwo korwo iugo ni merito na ndama interact na wanga moria makanjira twerirwo muhiuko twathi tweke CB na CB ni twacenjia tema undu magacenjia but for the time being mara prepare okay uthiuke mathi maka implement 844 koguo university cito na onagicokera direct wirare hwai ndirigwe Dr. Nyangala wa higher education akiuga ati mara oya andu 10 lecturer 10 o university nigetha mathi magathomithie nao meke ga short course mathomithie lecturer aria meguku no kaundu kaya ithwe moyikuyu ri atengeraga gwatuka university magikete maundu macio tene riu marenda gukorwo ku implement CB riria ciana ici cie miaka iri iguka aya me grade 10 magikinya university. Okay. Thank you mwalimu Kimani. Reke twambe tuhumuke hanini tutemerwo matemo ma mohoro tugicokereria ni ugututariria ngurutano iria yari ho gatagati ka arutani kana ngucanio kana wendi uria wari ho gatagati ka arutani a junior secondary makienda meherio kuria cukuru-ini cia muthingi hau naho hakinyete ha tondu no turaigua mwao no marateta makiuga matirarugamirirwo wega ni urugamiriri wa cukuru cia muthingi na tutire na thina nao no ni ugutwira uhoro ucio niki kirarehe thigithigi iyo na ingiteithurano na njira hana atia mwiroreri tuthiete na mbere gucirira maundu megi githomo tamu ya mbere uria twagitereba kinyagia wiki ino riria kirahingwo na turi na ataramu a githomo guku studio kuma aciari ataramu na arutani aria mohigirire mathomo maya na ni ugukorwo tukiaraniria nawe ni turathi na mbere na kwaraniria nawe kuhetukira mitambo itu na kuhetukira kuri andiki itu a mohoro hau matura-ini reke tutemerwo matemo ma mohoro tucokereria
Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho makiria ma andũ 1,000 gũthingata kũrĩhwo hathara monire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Aikari mwena wa Naivasha gũkaya nĩ nguũ gũtharĩkĩra mĩgũnda yao, na thirikari gũtabania mĩhang'o ya kũrũa na njohi ngananie Laikipia. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Ta rĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50/100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812 *789#. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩtwacokereria rĩu rĩrĩ nĩ itĩna rĩa mũthia nĩho tũthiaga mahenya nĩgetha tũkorwo tũkĩgomania maũndũ maingĩ o ũrĩa kwahotekeka. Mwarimũ Kimani tuma harĩwe ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia arutani a junior secondary na arutani anene kana administration ya cukuru cia mũthingi no tũmĩonete tamu ĩno na no tũkoretwo tũkĩmĩona, hihi thĩna ũkoragwo wĩkĩ hau? Thank you. Kwa mbere nĩ kuga as junior JS junior school teachers nĩ ya kiwango kĩao gĩa kana mathomo mao qualification yao ya arutani rĩu akuo ya arutani acio junior na qualification ya mwalimu wa senior nĩ ĩmwe. Okay. Koguo nĩ monanaga nĩ their peers nĩ aruna. Koguo qualification yao nĩ ĩmwe. Nĩ maiguaga makiona arĩa me harĩa thĩrĩ wa primary rĩ nĩ mena kiwango kĩnini gĩa thĩ gĩa gĩthomo. Rĩu acio nĩ arutani rĩu na arũgamĩrĩri a cukuru cia primary rĩu makĩamba kũrora tiga rĩu ũhoro wa mũrutani mũrĩa ararũgamĩrĩra mũkĩrora tondũ twaheirwo thukuru comprehensive school rĩu tukiuga junior school makome domiciled primary mathi kũrĩa rĩ tukamba tũrora hena thukuru igĩrĩ, hena primary na hena junior. Ino junior rĩ gũtirĩ mũndũ qualified wa kũmĩrũgamĩrĩra thaici tondũ mwalimu wa primary nĩwe werirwo arũmĩrũgamĩrĩre na primary twamenya nĩ maigirwo kũrĩa thĩ. Koguo mbere nĩ hakoragwo na kĩndũ kĩmwe nĩ twamenya aingĩ nĩ Gen Z arĩa marandĩkwo thaici hekoragwo na kĩirano tondũ nĩ mararĩwa makona mũndũ nĩ ti qualified no kwari qualified tondũ aingĩ marathomithia primary mena gĩthomo kĩa igũrũ na nĩ ũndũ wa experience kũmarora
koguo arimu ane monaga atiriri ari qualification yakwa ne ya hari iguru arafu ri ne hareka ugo secondary senior school ri no koragia slots sira isiko koguo andu ne ma graduate eri umwe akona wira senior school ucio ngi akona wira junior koguo le senior school makona uri iguru kuri ukoretwo na arimu ri makenda uikarira kuina ke mauikarira anake ana kuria mathi ona mamitaga karito mamitaga kahutine okay meitaga ati arimu kahutine tugiko twi nao ndirari nao ndathite kuona mathako mao aria Kilima Boko magithaka agwa kwa Thika na riu ne thaici mekirinyaga ningi guthire kirinyaga umuthi ne ni apology yakwa riu junior school ri ginya mathako mao maheirwo mathia maka blendwo magathaka na primary school okay taru 100 meters ne donire marathaka ile itago relay hit magithaka ya mbere maba matengera a primary then wacoka ma junior na mauka magatengera koguo ni magetio kuingiranio hamwe riu thina maorokera riri arimu ane mareciria kiama kia affiliated primary head teacher wa primary arako affiliated na kiama kia NAT na ithio post primary kupet memwenda witu arimu wa junior ri koguo mwalimu onagenda kuga kaundu ni gatikega ri ni ona ingithie kuria kumutetera ri ori wa primary head teacher wa primary ti member wakwa koguo tutigata kuiguithania nake wega koguo hena conflict ria tugire tuthie primary thie kuria ri junior school thi mwena uria ri ne ahinyiriirie arimu aria matwatwarire ku uria turahoya ni thirikari ni gutigithinukania utongoria mamahe kindu kiu marahoya kiretwo autonomy na thirikari tukume advice free advice arimu wa senior school ni marateta ni undu wa job group koguo uria magirire mekeri ni moe job group aya me job group cia iguru ri a senior school ri mamatue anene maikoroke kuria kianda junior school na ukora gutiri ati uhoro wa ati iguru kana thi tondu thaici mwalimu wa senior school na wa college for post primary turogamagira secondary school na colleges mwalimu no ume college thaici okay primary okay senior school na ume senior school athie kuria iguru colleges koguo riu thaici ri ona arimu ya leadership yume senior school maikoroke thi mathi marugamire junior school nigetha aria matige maheo kindu kiu mareta matira magite gitagwo autonomy na ona masolve thina wa junior school teachers ri ni magucoka masolve on the same note masolve thina wa senior school tondu ni makomeka promotion okay yes ni gatho mwalimu Kimani reke tu o hau nguhe ndagika imwe tukorwo tugitiriha mathaa maitu batutwarite mahenya tutirihire tu na kiugo kimwe hihi ni maundu mariku riu tugutanya tugithie second term maundu lessons iria twathoma kuma term 1 wa mbere ngwenda kwira aciari mwalimu akiingira haria kirathi akonekete ngofia ya mbere ni ya uciari koguo ciana cianyu nginya cigicoka second term tuguthie tugucirora wega koguo mwana ura twakuhe muciari utucokerie mwana ucio murole wega auka mucii wakeri hari arimu ni tuku hope thirikari tu ni hota gutuigwa na maundu maria tama masha macio turariri horo wa sha matuike affected wega nigetha mwalimu akorwo na kahinda kega agithi kuria na horo wa career progression ya arimu okay igerie roro na job group the stagnation tugerie kwehererio okay thank you muno mwalimu Kimani tuke kuriwe Dagitari Maina mathaa turerwo ni matucengire umuthi niki tugutanya tugithie second term na njira tu ya ndagika imwe igiri tu tafadhali second term ri no twicireirie hihi thirikari ni gukwa hariria ne tume mbeca andu merutha ne tume ciothe kinya ire atigwo nacio tume tondu riu ingika uguo ri githomo ni gakona ni kumathia twamathia tondu riu no ithu tukiruta igoti riu matigae tuhege naguo kuko makwana gukungi na no nyende kuga ningi arutani aitu nao matige gutwika kwa kuhuthira mbeca na njira itagirire ta riu arutani riri mathia makwaya mbeca ciari magathie nacio tari per diem nocio ni utunyani utari mwega na kiama gia kesha ri ntwaranda kwarandiria nakio ona to nikio kitongoretie maundu-ini macio kesha ni welfare guciona kene wayo na riu welfare ri tikihoto makwaya mbeca ciari
magathie na cio ikeno tondu kuona ni moya mbeca magathie kuruta Mombatha magaikara kuo batiria kumulika maundu ma githomo no magiru guthira mbeca ciao no utondu na Jerusalem ona tungithie riu ona tondu ona maciamani maria maranjira atiriri tauga atiriri andu atura macai na mbeca ni mara mandiko maro mari haha uguo ndarike wona makaja andu marathie Mombatha ati mathira 158 na hindi iyo ni mbeca cia na hindi iyo na cukuru ri arimu amwe matihe mari kwina biru tarihitwo cia cukuru uraigua ni atiriri kwina mbeca njiganu ni wega magithie nacio no riu ri handu hau ni hakwenda hagie na riri na gutherio wega atiriri mwarimu ri agithie ikeno ciake guthambira iria-ini ri agiriwo ni guthie na mbia cia ciari kana ciake tondu akireho mucara tondu ithu na kiama gia ciari ona kingiuga ati ni kenda guthie handu ri ciro ri ugia ho ri gutuika kwina ati auditor general anga ni akurio no ni mbia citu ni ithu turaheana urona mundu uraheana mbeca no ndangiheo riu ukona ta amacamani maja atira ma primary schools makaja atira mathia cukuru ona mbeca iri maheo na mbeca thini wa Basic Education Act nicugite he mundu uyu gatweku ugara kuriha mundu ito ne kwirutira rutagira mauga ni probodo no ngari gwatiriri chairman wa Munanda ri yo ni Minister of Agriculture and Livestock Development ri aheagwo allowance yandikitwo wega akora kuheo 10,000 MCA ri aheagwo mbeca igana na ikande kwa hau no kiama gia ciari maciamani bwana Harun ati maranegana makuga ati kayo ario mariganagira ku githomo ni kihuthie no kona ati githomo na kio ri tondu ari mwenda gutuika motivated no tikirie hau wega muno ari mwenda gutuika motivated no na matia motivate mundu wa kiama nona riu ko guo rire kigutuika kuge balance na ari matike kuhuthira mbeca na rire ukaga ciira ndukaigwa wako munene ona udaka kuma tondu ciro ucio wako hana atiriri ndukahota kumacirira tondu ariri andu akeca ri nanya mwingi aprima etagwo capture ri ni marahuthira mbia cia ciari na njira etagirire agetari na uigiriki no tumathaithe mbia citu ni huthura nja wina uigiriki gutikanage cira makaremwo ni gucira uguo no uigiriki ni ngatho ndagitari Maina au muthi anga no warura muno warutia wa Kenya nikiacererwo ugathie thirikari ngatho muno ndagitari Maina riu tobe tunengire Gathoni Mwaro nigetha nake ahote gutiriha na arugamiriri a Kesha na Kepsha ni turi meta hamwe na bwana Maina ndagitari Maina nigetha matuteithiririe guthathaura uhoro ucio wega ngatho cia mwanya Gathoni Mwaro no waku tuteithiririe gutiriha Thank you Harun ndeke ona ithe mukiro ungi wa studio no gutiriha tugukorwo tugitiriha na ni ngatho na kuri we mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ Bwana wa Ngenya reke tuhutiririe tukirikiriria kaundu na ni njiguire he muciari ugire ndio kana ni kumanya hururu kana Kirinyaga uhoro wegie thogora wa githomo na ona gukirorwo uhoro wegie arutwo aria tuge maingira kirathi kia mbere makaga kurikia gia kanana mutaratara uria urakiriho mbere wa 844 magaga kurikia gicunji kinene ni undu wa kwaga fithi na ni tutaririo watwira Kenya ni gatagati ka mabũrũri maria makoragwo makiga budget nene muno guka na maundu megie githomo ni haha harakorwo hagikinya ati muciari no aratigirwo murigo muritu muno wa thogora wa githomo nginya gugakinya ati he hindi mwana kuremwo ni kurikia githomo ni undu wa muciari kwaga fithi na twagirirwo kuiganania ati budget ndumwe na kuria rathi thank you muno Gathoni muthega Dr. Maina ugite hariririe wira yake kurinie no ni jaragia wega wa jaragia maana no menya ni degree ya ya mbere yari ya mathabu na ndi wa kiriso ndutaga wira na data na statistics na undu wothe njugaga haha no wa Ngenya reke ngorenge hanini ndirerwo microphone yaku ina gathina kanini no ni ugukorwo ugithondekerwo na mwiroreri turagithie na mbere na kwaririria uhoro wigie githomo tukirora ni kutwagirirwo gukorwo tukirunga nigetha ciana citu nigetha magakorwo makirorwo uria kwagirire gugikinyiria ati ni marekererio magakorwo ati githomo kiria maheo ni githomo gikinyaniru na githomo kiria mamukira ni githomo gigukorwo gikimateithiriria wona makiumagara guthie gwetha mawira kana ona gwithondekera mieke ya mawira tondu kwa hinda riri maundu maria marakorwo magikirirwo ni gutigirira ati murutwo to nginyagia arikia cukuru akorwo akithi kwandikwo wira no akorwo agithondekera mweke ya mawira we kiumbe wa Ngenya thaici ni wacokereria wega tukwaragia horo wigi thogora wa githomo thogora wa githomo na
Joy hau atigirira hau kugite ciana nyingĩ ikoragwo hihi ki drop out of schools nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ kwĩ natural attrition na no ukore ona ikoragwo jukumu mwana guthoma ni jukumu ya muciari mwalimu management na thirikari ugo ndingikorwo ati ni jukumu ya mwalimu wika to taru ni ndugamiriria arutani aria marutaga wira kundu kuria kumu muno Njoroge niyo ina miena ya Laikipia kundu ta Doldol Samburu na kuria kungi ukoraga kundu ku no ya most of them ni pastoralist ona goku gwitu kinyona haha Kiambu kana ona gwitu Nyandarua wherever ni ukora mwana ni athie cukuru ni ona ringi ni uria dynamics iracenjia ringi ona githomo giki gitikandeithia aka drop out na ikoragwo duty ya muciari manyitanire na thirikari nigetha to mop up uria waiguaga minister na ni arathie door to door weather nigetha drop out tucinyihanyihie nenda ciana iria ciauma ago ni grade 9 cigithie grade 10 ciothe twakorwo na 100% transition tutingikirura out kwi factor ingi tungigirwo ni kurigiriria ringi ta natural attrition like death icio ru beyond no mwana ate akorwo ni gutigwo muci ati tondu ndanenda guthie wanyita jukumu igakorwo ni ya muciari na mwalimu na thirikari ithothe tukanyitana tukamopa kwa akorwo ni athie icio ya agone okugite ya capitation he maundu ikoragwo i shared responsibility to thirikari ni ikuriha capitation yes agone ni day secondary school or day senior schools thirikari ni ariha capitation kiwango kiigana ona no thirikari ni yakwira wewe muciari ringi gurira mwana kiraji ito ringi ni guthoma kuma kiroko kinya hwaini na ndagitinda atari arare ona kana gukinywa gacuru kana gacai ugakora thirikari ni rageria ringi gwika subsidies ya ukorwo ni rahe feeding programs taru kundu kuria kwagea na ukame gukagea na feeding program maundu mau mothe measures icio ni cia kugeria kuhakikisha kwina retention ugithini gukora gathoni taru twana twatuiretu na no menya riu turia twakinyia miaka ya grade karathi grade grade 9 grade 8 grade 9 grade 10 ni twambagia kahinda kao na ni ugukora kana kau kinya ni undu wa thoni tona ringi gatie ui nigekwa guthie cukuru muthenya ucio na ringi ona ka drop out one kaiguire thoni to ringi sanitary towels ringi ni cirakinyira na ringi tina igana ugo gakorwo ni jukumu bado ya thirikari go provide sanitary towels na no bado no jukumu ya muciari eto thirikari ringi go provide to a certain extent na ke muciari to ni mwana waku akairitu na we coka muhuko ugurire kana gaku akairitu to towels to nigetha kahote guthoma karikie cukuru ugo mau ni maundu ngwenda gutheria finally ni ngwenda kuhutio kindu kimwe tu na bwana Dr. Maina ni ahutirio undu ucio undu wegie taru nona capitation uria tutindite tukiuga ndirakinya yothe na no wega tukaroraga even historically where did it start from taru gara 2008 riria President Mwai Kibaki acokire itena ria keria kiambiriria free day secondary school kwa heana go 10,600 ma 25 tuikinya mwaka wa 2015 hindi ona Kibaki ni auma President Uhuru akiongerera cigioka 12,870 per child kuma hau besha icio kuma 2015 tugithi 2018 hau niho thina wambiririe to besha icio ciaumire from 12,870 cigioka iria iraheanwo thaa ici 22,244 na 2018 na ni ngwendaga Dr. Maina noti hau no twagire deficit ya mbere besha itiatumirwo ciothe to ningiona tugithie 2019 ri tuongerera besha na kiwango kinene muno tuicoka gukinya 2019 covid ni oka economy ni ari moni kurogota besha mwaka ucio wa 2018-2019 financial year ni twagire na deficit ya 9.7 billion Kenya shillings tugithi 2019-2020 sigithi kiongereka sigioka 18 billion actually tugioka 2022-2023 shakinyite almost 70 billion deficit uguo haha ri ni wagerera besha no ndu nahota gutuma ciothe ni undu wa deficit na ongerera nyingi ni undu wa deficit iria yoka so what does that force recurrent na backlog ya pending bills ri ya thie ki accumulate and I love ministry orokire witagwo body because body said it openly that bezirie murenda tutumeri tutiri nacio so we better ona kafatukirwo guo bezirie ndo itumuri citiri ho thirikari ni irare moni kurogota revenue ni twarukite 22,244 no twahota gutuma 17,000 tondu nicio twahota kurogota ta revenue however gwenda kuga na njire aciari othe cukuru kwaja ni iracoka tariki 27 riu twatigia o wiki ithatu inya ugo mweri utanathira cukuru ni tugucoka aciari tuikare tayari tondu no muhaka turihe school fees na njire aciari
don't panic ni turageria ithuĩ ona tuhana nyitite migutindika thirikari tute ku make sure ati gap iria ciari hoto gukinya mwarimu Kimani ogire Kenya ciari touring cia training yarimu Kenya Makiuma University ni cia enhance nigetha ciana citu ikaru ni thengio ndungo wanganye ni njui maundu ni maingi mathaa nimo manini no tugakihoka ati ni twagikorwo tugiguteithiriria we mwiroreri na ni twagikorwo tukihutiriria maundu matiganite ma bata ruhonge-ini ruru rwa githomo ni ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui ni njitagwo Gathoni wa Njihi Ira ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina tu mucokerie ngatho o hamwe na ageni aitu Robert Kimani ni chairman wa Kupet County ya Kiambu na no murutani kuria Thika tumucokerie ngatho ni gutuonera mweke o hamwe na Dagitari Maina wa Gaithuru onake ari mwandiki munene wa ngwataniro ya aciari Kiambu na gatagati ka bururi tumucokerie ngatho githomo nikio muthingi na nikio tuguciragira no tuguthie na mbere na gukiaririria ugie na miaraho miega na Ngai akwende. Kiugo gia kiumia githeru ukireherwo ni Rurumuka. Gatatu gathure muoroto uri ugwati wa kwaga murugamo. Thendi 30 niguo thogora wa ngunyaniro ĩrĩa nene muno yanahanika. Judas nĩeheragia. Ti ngunyaniro ciothe irĩ inegene. Imwe ciĩkĩkaga okiri-inĩ na thĩinĩ wa wendi witũ kwĩyendera gwĩka ũguo. Niki kiu kingicungiriria ngoro yaku kwehera hari Kristo. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Naga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru. Aca ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere kuiga besha itekuigana. Ambiriria rwendo rwaku umuthi. Tusherere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana utuhure thimu kuhetukira 0709 888 333. Goko St. Peter and Ann Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhio tungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio rabu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Ann Medical Center twihorere uratubatara makiria. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
maria tukuhaririirie Inoro miaraho makiria ma andũ 1,000 guthingata kurihwo hathara monire hindi ya mirurungano. Aikari mwena wa Naivasha gukaya nĩ nguo gutharikira migunda yao, na thirikari gutabania mihang'o ya kurua na njohi ngananie Laikipia. Kuma kihore ginya ke mahore gathuke ginya gathuke mundu na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithwe miarahuko ya umuthi riri ari ikereka ria mbere ria Inoro miaraho mweri uyu wa kana mwaka wa 2026 jitagwo Waweru wa Nyambura. Tukiambiriria mohoro maitu, commission ya gutetera ihoto cia muingi iroria ministry ya kigina irekererie kigina kiria kiahitukirio ni bunge ya bururi kuri commission ino. Commission ino iroiga ati wagi wa kigina niguo ugiritie ihote kuriunga bururi-ini wothe kuoya ithabu ria andu aria mahutirio ni ngahiha cia mirurungano riri thirikari iri mubango-ini wa kumariha. Wangari Maria wa Muigana niwe uratuhingurira mohoro maitu mweri uyu. Thutha wa watho kurutwo ni President William Ruto wa kuriharia mahutirio ni mirurungano ya gutetia watho wa kigina, commission ya ihoto cia muingi KNCHR norio yarukire mihang'o ya gucokaniriria ithabu ria aria mabatie kurihwo. Gukinyiria riu commission ino nyitaniri-ini na honge ingi ni hotete gucokaniriria itari ria andu 1,228 ithabu riria yugite ni riraberegenywo gutigirira aria mekiritwo ithabu-ini riri kuna niyo mabatie. Itari riri ni ria aria moragirwo, aria manyamaririo, angi kunyitwo migwate, angi gutindikiririo guthie riuriro, angi kurutororwo kwao, angi gutungio ngero ciegemaine na kunyitwo kia hinya, na wangi guthukangirio indo ciao na kurwo ni imathiro riao. No na kuri uguo commission ino yugite mugaru na matanya ma muingi ndinahota kuriunga guothe bururi-ini kumana na kiria yugite ni gukundererwo ni kigina. Hakiri uguo ni yuritie ministry ya kigina irekererie hatari gucererwo kigina kiria bunge iriga kuhitukia kuri commission ino niguo hote gutwarithia mihang'o ino na mbere. Riri ihetwo thiku 60 gukorwo itirihite mihang'o ino na kuruta riboti. Wothe wahutirio na njira imwe kana ingi arorio amenyithie commission ino na akorwo ari na wira wa ngero iria atungirio ta fomu ya P3, marithiti ma thibitari na maratathi mangi maria mangiteithiriria kuruta wira, na yeke uguo mbere ya tariki 3 mweri wena. Gerifotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni okiriire mwaho wa mung'ethaniro akiuga nduri kiria wina kio no kuhingisha muingi wa gitaru gia gatagati. Akiaria ari mwena wa Ngariama hindi ya kuhura njeki muingi na kuheana mitungi ya gasi, Waiguru oritie muingi uikare thirikari-ini kuona nikuo kuri na tabarira cio thii wa nambere, akiongerera ati mwaho wa mung'ethaniro ukoretwo o ugitungia atongoria irumi. Boni Wathuku ni aratariria. Mwena wa Ngariama gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru acerete mihang'o-ini ya kuhura njeki ikundi mwena uyu. Waiguru athiete na mbere na gukinyereria ati mari thirikari-ini ya Kenya Kwanza akihurira ndebe President William Ruto gugathurwo itena-ini riake ria keri. Mimi nasema hivi, mimi niko ndani ya serikali na kwa meza nimekaa, ndio kwa sababu naweza omba maneno ya deni, naweza omba maneno ya barabara, maneno ya meko. Hapo kwa meza sitoki. Ama nyinyi watu wa Ngariama mnataka nitoke kwa ile meza? Namoreda nyume. Diga medheo atendie na kore opposition. Jikare haunitere ile space ito. Tugagetwe na space tadwa Ngariama medha ine ya thirikari.
Waiguru agĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro ũrĩa ugĩte atĩ nĩ ũrahĩngĩca mũingĩ wa kĩrĩma wehere thirikari-inĩ o rĩrĩ maramenya gũtirĩ kũndũ maramũtwara. Lakini mimi nakwambia wapinzani hao, mimi nisikize, kuna kitu najua hamjui, si ndio? Kuna mahali naenda hamuendi. Kiongozi kuna access ta mambo anajua. Nyinyi mnaweza kuwa mmefuata, mmekasirika kwa sababu ya vile kulienda, na mimi nikasema hata sisi tulimwambia pole, lakini hatuwezi ishi huko. Na mimi sikui na matusi na mtu, na hata waniite majina gani mimi sitawajibu na matusi. Waiguru orĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gũikara thirikari-inĩ kuona atĩ gũkũ nĩkuo kũrĩ na njĩra na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nikiwaambia hizi kura zenu zinakusanwa ziwekwe kwa Kiondoo, zipelekewe Ruto, azipelekewe mtu mwingine, mtaniambia hao uongo. Wachani niwaambie, Raila hakusalimia Uhuru. Si mlikuwa mmemsema sijui nini, haiwezekani. Haya, kampeni kakuja ya 2022. Si ndio? Tukasema walisalimiana, kwa hivyo sisi tuko pande